Mwethayo. Thayo na thithini tingitwarana. Mugoshei mukihuridanagia thani ya ngabi muno. Mukumiei na thani ile ihurithanagio ikagamba o kugamba. Gitanagira na Yeshiro An gekurehera bathi. Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwaya cia thiomi itiganite. Nĩ mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV. Wa muira tumwarire makindo ne tukaringithirio rwimbo ni Elijah Miller. Hozana hozana iguru muno kurathimwo ri ni uria ugukana ritwa ria mwathani. Kiugo gia Palm Sunday kiumia giki tukaheo ni Bishop Patrick Ngoge kuma kanitha-ini wa Glorious Evangelistic Ministry. Twarikia gutaukirwo cia makindu tumurikithie njata ya Sara Kiarie. Hosana, hosana, hosana. Kiumia kia Gindu tugakuira makindu maitu goko kanitha-ini wa St Francis Xavier Parklands Nairobi. Kristo akiingira Jerusalem. Hosana, hosana, hosana. Oriri ashuka jao ya digiri uyu Apostle Job Ayub aturingithirie kigosho. Babe. Uga baby. Na I hope umuthi ti githeri giki. Ai, githeri. Acha we. Irio to githeri. Ino ni ceceni ya Inooro TV. Rucini rwega, rucini rurathime ni matanya makwa ti aria hothe muratwirora muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo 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 tago Michael Jego muthea ni njuga ni thayo itumwe mutomaji taga Jega boy moboy wa bariabu marika meri mawathani ni maina. Good morning. Good morning. Iriga ine ogatene ni toba kuhumuka. Niona baba ya maguta ni humuka. Muthuri ni ndari mugaikiria ukamba ukonora bururi ureri mutha nima indi na nidi na kanae no kwihorera kuria kwa mbari citu kwiragwo moka mega ni ngai moka moru ona mutuka munengereria ni irathimo ciake na hatire undu ukoraga ngai na thutha ne aca othe mwambagia na mbere hatire undu ukoraga ngai na thutha mothe mamonjagia na mbere nima mageithie ni ngatho ni ngatho ndakugeithia mwiroreri twaheo kanya kangi ti kumenya tuite mbuguru waini ndui
ciĩragwo citagwo rũũa-inĩ naguo nĩ ũkaima kwĩ Ngai. Njĩtagwo Kĩrigĩ wa Ng'ang'a, ndĩ Mũirimũ wa mbarĩ ya Gĩtitũ, ndĩ Mũihwa na Cera mbarĩ ya Kĩirũ, ndĩ Gĩthũmba Gĩthaku kĩa Wambui mwarĩ wa Wainaina, Mũcera wa mbarĩ ya Mũturi, nyũmba nini ya Njeri mwarĩ wa Kĩrigĩ nĩwe maitũ, Ũngũ maitũ na Hunyo wake wa Kĩmani wa Ng'ang'a. Ngũrĩte thĩ na Mwangi maya me wathani-inĩ, acio nĩ maina makũrũ marĩa mohaga ngotho. Kũrĩa nyumĩte kũrĩa gwitũ nyumĩte irio kũrĩa Thara wa Kĩmani wa Ng'ang'a, kũndũ gwĩtagwo Cura, Kĩganjo, Gatũndũ ya Kĩanda, no Irimũtho ona Rwaru ndiragia Gĩthũrai gĩa Gĩcuka. Kuo ngĩũka na cia thayũ ũkũrĩa no nyue, no ngĩũka na nguthi na ngotoko na mbĩtĩka, ngo citũ tũtirĩ twaigĩrĩra makũmbĩ-inĩ. Nĩ gũkora andũ magwetereire. Nĩ gũkora andũ magwetereire, tondũ ndũĩ Gĩkũyũ kiugaga atĩa, mũciĩ wothe, nyũmba yothe ĩ kahĩĩ nĩwe karigwo mũtwe, nyũmba na rika itiumagwo, na mũthuri ũtarĩ kahĩĩ nĩwe wĩriragĩra mwere. Ũguo niĩ ngĩtara networth yakwa, Ngai nĩ ahete kahĩĩ ga kũndiragĩra mwere, tondũ nĩ ũkoraga ndũĩ ona kĩrĩa gĩkĩ tũraria haha no athuri twatĩtie. Nĩma Tũgathiĩ ũguo twatĩtie athuri magatũhekerera. Nĩ ũkoraga wĩna igongona ta gwaku ũmũthĩ, mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa gwatia mũtwe. Mũthenya wa gwatia mũtwe nĩguo athuri matũranaga mũtwe. Nĩ gũkĩnjĩta ndũmeng'ang'a gwaku, oke akũgĩre ũke ũnjatie. Oka nake ũkaigua he mũthuri woka atũhũkĩte akauga nĩ mũrarĩire ira, rĩu oka wanjĩta ndĩ mũtura wa ihĩĩ. Wanyita ũguo? No rĩu mũtura wa ihĩĩ ũkagĩigua mũthuri ũngĩ harĩa nĩ arũnga akauga aca ona nĩ kũrĩ marama ũtũmwo, kahĩĩ karĩa ngũtũmĩte gakwa no nginya gatinĩrio kamũtura, kahĩĩ karĩa gegũkũgĩrĩte nĩko kaheo kamũtura karĩa getagwo kagĩri. Wanyita ũguo? Kũu nĩ gwatania rĩu tũratania. Kagĩri kenyũ karĩa no nginya kaheo tondũ nĩko kagĩrire mũthuri, na wakinya we woka gwakwa nĩkĩo karĩtwo kagĩri. Ĩni tondũ nĩko kagĩrire mũthuri, we nawe woka gwakwa nĩ right yaku gwĩtĩria kahĩĩ gaka mũtura wako, tondũ nona nĩko gakũgĩrire. Na tondũ nĩ ũgũthaithanĩte rũcinĩ rĩ, ũtahithĩte ona kĩ ngoro-inĩ rĩ, woete moko maku na igũrũ ta Mũgĩkũyũ, rĩrĩa karĩũka tondũ nĩ ũrĩkanengera kagĩri kau, nĩ gũtuĩra matarũhĩ kaigĩrĩra irathimo iria ũgwĩtĩtie rũcinĩ. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ itũũra ciana citũ igakorwo citarĩ na kĩrathimo hĩndĩ yothe, tondũ mwana nĩ wakwa na nĩ waku. Na nĩkĩo twĩrĩga kuga haha atĩ hĩndĩ ya ndahakanĩrĩra Ng'ang'a kũrĩ athuri, mbire ndamũhakanĩrĩra kwĩ Ngai, ndehokera Ngai mũtũrĩre wa mwana ũyũ, ndacoka ndamũhakanĩrĩra kwĩ ngomi citũ, ndaciĩhokera atĩ ikarora mwana ũyũ kũrĩa guothe arathiĩ. Ndacoka ndamũhakanĩrĩra kũrĩ athuri, ndagaya ũthuri wakwa kũrĩ athuri. Na tondũ nĩ ũgĩkora kwĩ mũndũ ũrahakanĩrĩrwo mũgima rĩ, nĩ ũgũkora mũthuri akiuga ũyũ ndangĩheo kĩrĩro ona kĩrĩkũ, tondũ eirũngo rĩa hako na nĩ warĩire hako yake, hako ya ithe. Ũmenye ũcio nĩ muma wanyuire, atĩ nĩ ũrĩgayagĩra mwana ũyũ ũithe, tondũ takua nĩ athiaga ũgeni na nĩ thayũ. He harĩa ũkugĩte atĩ wauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũgwĩtĩtie kĩrathimo rũcinĩ. Ĩni Tereke tũingĩre na mũno makĩria harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ihoya rĩa mũndũrũme ũnjĩraga nĩwe kĩgotho na nĩwe mũgongoni wa gwake. Ta tũhe ihoya na ũrĩa mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ kũhoya, na hiyo na maita marĩa mũndũrũme akagĩrĩirwo nĩ kũhoya mũthenya. Ũngĩrora ithaa rĩa Mũgĩkũyũ rĩ, nĩguo he andũ augaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ rĩkĩhiũhia ciande na rĩgĩcoka mbaire, Ngai akĩrĩcokia kũu mbaire. Na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, mũthuri agĩathwo nĩ ciugo ithano rĩ, ambaga agathwo nĩ ruoro rũgĩtema rũcinĩ, agathwo nĩ rũcinĩ, agathwo nĩ gĩthaa kĩu gĩa thaa thita, agathwo nĩ mĩrũgiaka, agathwo nĩ ũtukũ, na agathwo nĩ ngoro. Ũguo rũcinĩ rĩrĩa wokĩra, na nĩkĩo ũiguaga athuri aingĩ
Agikuyu ni akoragwo na thingira wake na ihĩ ciake nake mutumia nyumba yake na na iritu ona macira maya maingĩ urona magikorwo kuo makirira kiria turaria ugakora ni kiratukanio na giki gatwarwo giki ni athuri maingirire kwene ona kwene na ni uraigua ati ni urerwo ni mugiro muthuri gutagararwo ni muka to umenye riria wina thingira waku na ihĩ gutire handu mutumia waku agagutagarara uguo no giukira rucini ugukira uthaithanirire nyumba yaku ucokie ngatho ni undu wa kuhonokio tukuri nduma ucokie ngatho witie Ngai kiria kumwitagia rikihiuhia ciande hiuhanie nario onario ucokerie Ngai ngatho hwaini naguo rigicoka mbaire no uricokia no uricokia ngatho na niho urakora atiriri muthuri tene ciana cia Gikuyu uri na tati tene muno tondu kuhana ta teneri titiageithanagio na moko tona ni ukoraga ona kuria kurinu matageithanagia na moko tondu riria ndauga thai thathaia Ngai thai ni Ngai ndiretia tha anjikurukirie tha thathaia Ngai thai ina maundu maria ndirenda anjikurukirie tha icio ri nani ngutambirie thayo tondu eko ngumwirite kimera giakwa gikinyanire uria ndirenda ngumwirite mahiu makwa makinyanire uria ndirenda ngukorwo ndina thayo wa ngoro uguo kiria ngutambiria mwana uniki umutambiria kirathimo kiu ngwititi na nikio ndiramba gutheria guoko na mata mata tondu na mwana weimite mata mau ngwamba therie moko njoke ndimuigirire guo ndimunegere kirathimo kiria ngwititi no njuria atiriri he kindu gitagwo disconnection gwako na disconnection yaku na Ngai ona ngiukira thinacara cia rucini uhiuhie ciande nario na hwaini witane oro uguo na ira ni urarihite ni urahete muiritu mbeca akarute ihu mahoya mau matingikira mabati-ini uguo turariria muthuri uyu gotho ni kuuga atia no uguo ndungikorwo thiini wa uthingu wa Gikuyu uthingu uria twaragiriria tondu riria uratuika mugongoni ri ndoigua na muthuri ni akenyita rohia gitada na rohia ni muthamaki wi hinya na ni hoti na ni kiria giaku ni uthamaki waku ugitana wina njohi ya ndathimi ya ndathimi ya gwika atia ya kurathimithia ihoya riu ndathimi we handitwo atia ndathimi yo ri ti eno irarugwo ro riu kana eno irahandwo ni andu matakinyanire ndathimi njiaririre tondu muthuri urerwo wahanda warikia kuhanda ndukahande ringi ndukahande ringi tondu na nyumba ndiringagwo meri urerwo hande ndua-ini mwihirito-ini wa riko ria mukaguo nona mwihirito haria mwihirito ri ni riko ria mukaguo uguo uraciarithania igongona riri na mata maria marathiurura irio ici na ni ndirakena muno ni iritu tondu marenjera kirira kiu kia riko mwiritu aranjirire muiko uthondekagwo na muti witagwo murumando ala ni tondu haria no ni ekurathima ciana ciake na ni gucinyitithania na muiko ucio na no amarume uguo aririkana uria muiko uyu witagwo gutira handu angihitithania ona ndangihokera mundu kigongona giake kia riko ndue no kimihanda ri ni urongoreirie ati kiria gikuma haha gikundua mugongoni wa gwakwa ndua ndua mugongoni wa gwakwa ni ukuigua hena uki nima uki uyu na ithe tutikio kiumaga njuki-ini kwi njuki muhungairwa ni turitariria kirira kiu hena mai ni muoyo hena ngogoyo ya kigwa hena kiratina which is ciothe ni kiri meaning yacio kiratina ati ni urongoreirie ni kwiguithia kireguithirie na kuma kwiguithia giakio ri ni urongoreirie ati we ugutura thi kiria gikuma haha gikwitie ihoya ria tha iria ciguikuruka ati nie ngutura thi nginya ngaigania ngogoyo ya kigwa ni irakunyitithaniria irathimo cia ati ugitie irathimo haria ciana ciaku gutiri irungona rimwe ikaruga igikura na marungo muoyo wao to hena mai ugutura imugitire ni Ngai na maithe manyu uki uguo turaria ati njuki muhungairwa ni urongoreirie ciana ciaku gutiri hindi igaguciara igiguteaga ire thukumaga igicokagia mwatwa o ta njuki ino riu ri
na hau turariria riu muthuri uwe magongona mau uria mathiaga na uwe kwihinga tondu riu wahanda haria ni wehinga na niho tugire atiriri hindi ria wihingite hindi ria baba ehingite haria ni ahandite njohi ri ni njiarano iriko riria nema ira ni njiarano itangigirirwo njiarano ingi iguru ati murio ngiuma kuria kuma oke akerure njohi iyo ithi atoi spiritually ni anyitagwo ni cira wa gukoma na nyina na ne tuonete uguo basa marika maitu ni mega muno tondu baundu bothe tumenyete Gikuyu ni turakora niguo mahana no uguo haya hindi iria ndirathie kuguranirwo ni baba arute ndua yake mwihirito atware kuria akoragwo akiruta kigongona gio ciari guku agakinyitithania na kuria aranguranira niguo tume na kirathimo gia guka guciarirwo ciana guku uguo ni ndaruta njohi gwaku ya Muratina ndathimi kirathimo kiria tukuruta kwanyu kwa Mbuya bare ya Marigu tutware kuria ndiraguranirwo ni baba muhirega wanyu niguo agura mutumia wakwa ona mutumia wakwa aria manyua njohi ya muhirega ungi na nikio turakena tondu Muratina ni ugicokete na magongona ni maracoka muthuri uria witikiritio gwi kuhoya uguo tukwariti na uria ihoya riake ritangikorwo ri handu rirahata ni muhikaniu aya ni mwana wa kahi ni muru ni muhikanu ni atuite matathegi ni qualified gukorwo na mutumia tondu kihiko gia Gikuyu ni family union ti contract toria ona riu thaici ndirona muthungu muiru aragitwarithia gikiko gia Gikuyu ti contract ni family union ati niguo ngia na qualifications ya ukahikania ngithie kurua no nginya heo rutha kwa mama nema hatuga kuhoya wihwa ikuhoya kirathimo kia mama thie ngarue uguo kuria ni ndikanitie na mama na ni mahete irathimo iria iciao tugoka guku baba ni anguraniire ona ni ekite atia ni aitete thakame kuri mburi iria anguraniire kuria ya ni anguraririe ni mburi ciakwa ni nguraririe kuria uguo ngiuka kuhoera ciana ici ri ndigwitwo ndiguire magitwo mutharandui ngihoera ciana ici na ndathimi ino ikinyaniire haha kirathimo kiria ngumetirie gutire handu giuko na muhingo tondu ni urakora thuri mahoete makiugaga twa kuhoya toria wahoyagwo ni maithe maitu marorete miumbu ngana migumo magacoka kwina mbura no we urugamite hau unyitite muthegi ucio na unyitite ruhia ruu ri wi mukinyaniru magongona maku ni urutitie muci magongona aya ciana ici wena cio witaga ciaku ri we qualified gukorwo cie ciaku ito tukinyite handu ureti ihoya kahoya rucini thaa thita na hwaini thaa inya gikinya ri murugu akagera hau uria riu wicumba hanini guka gukwira thoguo uria tuite thoguo ni anyitirwo kirabu ihoya riu ria kia ukinyaniki withamba ni kuruta nguo nema na no igwa hindi ngugite ati muthuri utari kahi niwe wiriragira mwere no korwo wina kahi physical no spiritually nduri to rira korira njohi-ini na niretia mahoya maya no nginya turutie haria hagiriire niguo tukite tutherete niguo njikaikanie no ikuo ya Gikuyu ri yehere na tumenye kuria turorete na hindi iyo reka uguo ningenaga muno ni Ngai kuhe kiheo gitari andu ingi kiheo kia gucamba kio ya ruriri rwitu ni kiriko kiu ungia kiheo gia gucamba ndungitobora ni itaragitigira aiko ni ruriri rwitu turoya ri tugaikara thi na baba tugaikara thi na maitu tugaikara thi na iritu ria tuciaranirwo nao tugaikara thi na aria angi ona twerwo ni githomo tuthomete kana ni ria tureka twaria ni turona raini itu hari eri no uguo ni ngugitigira ukorwo ndi Mugikuyu yona dibataire gwitira tondu ona twarora rika ritu ringi riri orire njohi ni angiona ni makuite mutumia ndiratarageria ngamwira mundu rona tukiheana kirira kiu thaa icio na guku TV-ini na ni atui na hau gateneri ni abatie kumenya ati ona ndirabatara kurugama haria ndute uira iure mundu arutaga uira ni aruteirwo wira ni Ngai urabatara we kuona mundu njui tene ati magongona maya mothe turariririo horo wamo nimo manjoketie ngatuika mundu to tutingira andu njirega kuga haha ati
ukiheana kirira wambe wihe we mwenyewe wambe wihe eni na kuhe ti guikare thi ati ukarekodi ugethikiriria aca ngiari horo wa uihwa haha ri ni ndiramenya ati nginya wa baba ni muthiu ngiari horo wajiririe na we mwenyewe eni ngiari horo wa kirumi gia tiri haha ri ni nyenjerete na ngamenya gwito giatigitwo no na tukamenya ura tukwehe tukweheria ngiari horo wa uthingu haha ri ni ndiramenya ati ni haria nginyetio ni magongona ma Gikuyu ni njeheretio maundu-ini mothe moru ti twarikia kwaria haha mundu agiuka media-ini ciaku kana agiuka thimu-ini ciaku gugwetha handu umwone mwari wa nyukwa muru wa nyukwa thoguo oko ni muiritu oka wewe handu wone thina uri naguo uyu muteithio uria ndemethio inaga ati njamba cia twara gukirugo-ini igabundithio kugitira airitu itu na mahiu ati muiritu uyu uri oka kungora ndamuteithia na kiwe kwendaga mwari wa maitu kuri ari ni ekumenyererwo nema tiete ngora haha twaria maundu meri ningi ni twambie ndeto ingi itari na njira cia na hau gathigi uguo ni kuga ni ndiramenya niki ndireka na ndiambite kwihekirira tukiheana kirira twambe twihe ni tugucoka hau ha ukiheana kirira wambe wihe reke tucoke haha he kindu gigwitwo uthingu tondu ni gukora no uga wega muno ati mundu ni akihoire rucini no maundu maria aracoka kurumiriria kuma hau arutithirie muiritu ihu angani ekire atia ni guthire atia reke tucoke undu gwitwo uthingu na muno makiria hari mundu rume na ni hega muno hau njugi atiriri riu ona no tweherere riu uhoro wa mawaganu maku turore riu kwira kwa atia murangiri angikona uru hugukiire itura aukirire kana aurire ni akarehio thakame yo ni akarehio thakame ndio uria njuthiririe tha ici ri uria turaigaga wa iringi na wa ithiurura urathiuthio gicenjagia uria riwa rirake nie ndoka kwa Njenga ndi na matonyo ati ni ndoka gutongoria uthoni wanyu kwiko kwina kiagararu kiranguthanie gutongoragia na gikagutharia nguhititha wanyita nui mbeca nicio cirehete thina ona ciiragwo ati ciokire kurehe uthu na rumena he handu nie njui heria guthio uthoni na ni wega tugathomaga ati murathi uthoni mutongoretio ni mundu muna tondu niwe munene na niwe murona niwe Gikuyu na ni wega tondu riu kabohetie ningi ugika Gikuyu turungage no mundu wakua ni wora thengere kurehetwo ya guthinjwe kambe kora ala ema yora ri gitengerio ihinda inene muno ni ruthio miru andu matiwe kuruta ukwa ati ni gukanio murakanio ni kurumurero tigae na ina gogona na tondu kwari na ndego ya gitoero ri magikamirunda ri ya mahurite haro iri utari wona no anyita uguo kunina wiki uria warugamagira igongona riu aria marehaga indo na aria mamukirire othe mari irima cio ni wira uriku turaruta we tondu spiritualism yani ndiratongoria kwanyu njambite ngekirwo nduma tondu gwitu ndiikite uguo toko gwitu ni guthiete uguo na tukarunga ni ngukwira hare hatirathi wega ruthiomi ruru murerwo ni thenge eno atiriri hahe na kiagara hahe na kiagararu ndego eno ya gutuhura ni gukorwo uri uratutongoreria uthoni uyu ri muhiriga witu na wa nduguranaga ona uguo hau na ithe tiho thingura akiurira tondu riu riria njoire kigongona githondekagwo ni muthuri na mutumia kiambagio mucii na no iguo ni process ati nie ni ndaruire ndi qualified gukorwo muthuri kana mwanake ukuhikania magongona maya mothe ni ndutiirwo ni baba ona mutiri uria wandirite ngirua ni ndimuhete thenge ati nie ni nderugamite uguo gutire handu mutumia kwa kaima na hau njauga ni nemirwo ni guciara no uguo gikuturerwo akora iritu itu magiuga mutire romantic haya mutumia uyu ni qualified kugia na mucii tondu no nginya tukarora atiriri tari tugithi kugura mori orerire tukigura mori oreri no nginya turore nyina wa mori uria hana nema aikonia kama goiria ringi tukamenya riri ino kuria turatwara ukone kwa maitu giki ni kirathimo githeri aiko ndiumaga iria yuma aikombe kimwe kana uria ko ehana ni tukumenya
ito ni urakora mutumia ni arakwira kana mwiritu ni arakwira muthuri wakwa ni ombanaga muno na ni ndenda kihiko kiu giki atia ni ndiri na bata na kihiko kiu ona ni nginyete muico ngeyuria atiriri ndugathake na kuha mundu mukauha na mukendana ugakuwa nda mieri 9 ugaciara ugaikaikara ugakuwa engi tondu maita maingi githira kana gake mwanake akorira njohi-ini nema kana agakurira njohi-ini ri ugakigwa riu ni arakiumba na ndaraganya muico cia nyumba cia gendi waikara thi mugoranie kiuria atiriri we ni wari qualified gukorwo na kihiko to no ukorwo muthuri uyu aranyua njohi niguo thoguo ndakareherwo indo ni ungekora thoguo ndagurite nyukwa na thoguo agire kugura nyukwa niki tondu nginya irua-ini riao matiuikaine kana ni maruire nona thoguo ti qualified kwamukira indo cia muthuri uria tukarora ugakora we ona ni uratuma muthuri waku anywe nema tugathie ninge tukagwa mwena uyu ungi uthingu wa muthuri waku ri wora niki aciara kairitu gakeri kana kahi gakeri kahi gakaciara kana kairitu gakaciara aciara nyina nema nyina uyu ri ni anegeneirwo ni ithe ni manegenanirie na ithe ringi ni undu wa kaundu fla uguo ri ringi ona ithe ndaturaga agikua kuire arakarire uguo uyu ndagirirwo guciarwo guku nona no nginya ugitheria mwena uyu ugatheria mwena uyu to ni urakora mbeo ndaicera niguo rithiaga hena andu utigaga icera riao maundu maku makagira kana magatho tondu riri twaukorwo twina kirathimo turabatara kuonanie na njenga na nie ni ndina kirathimo kiu no riu ngona kana atiriri ni nguhe njenga kirathimo giki ndakinyita ni gukinyiria njenga na njenga ti qualified gukorwo na kirathimo kiu ikuringana na haria tukinyanitie na Ngai wakwa na maithe maitu ugakora we ni urahingiriria mwatigana uguo ri kana guka kiundu mwahitania ri irathimo iri ikambia guka no uguo mwena uyu na mwena uyu kungia kuhingurwo guothe ri uthinguo turari horo waguo ndungicoka to ni urakora mwiritu nake akiugania no ngwirihe no ngwirihiria tit for tat we uguo reka na ni no nginya njike mwena uyu kihiko gigithuka githagirwo njira iria yothe giguthirira tondu kigongona ni kia muthuri na mutumi na kigongona ni kibataraga qualifications theru na kingikinya handu kiambie kumuthuriria no nginya mutigane no nginya kimweherie ungai-ini ucio wa guciara na ni thayo ni kaingi ni urakora ona message iria turathoma haha ugakora atumia nio maregira na kwegira ndamaanisha atiriri nio maranjia gwicaria agaikara uguo tariu ukarora mundu akakwira gwitu gutihikagwo ona nini mwenye ndikiko-ini gia gatatu no nakio ndirona giikarite wega ukaigwa ni akuhe ka scenario gakwao agutwara karugendo gakwao ugakora wakaida gaka atumia nio maracoka baranginyo ni hatukomeire ithuĩ ta athuri no gacoka ugakora mbeu njithi nayo andu aria ingi tariu turari ira turai na muiritu gwitwo Koi Ann mwitu munyinyi ndaiguire anjia kuga ati aratwaire uhoro aratwira ugathi ugacaria mundu acaritie wethiria acaria mundu mugo uyu ugo wa miti ya riu athomeire ndawa cia miti na agatutwara wega ogo wina kina nyua muti wiretwo mukomathi ogorwa Ngai na kina nyua muiri nyua kina agatutwara wega nake agacoka akaingira ugo-ini piu wa miti ahatia ni ugi wa guciarwo na ugi wina ciana ici ni ugi wa guciarwo ndui he rwimbo thikagiriria ruinagwo ni rwa Mujamaika yo ndiamurikana ritwa augaga ati matigire macina mugunda witu wothe waigwa makiriganirwo mbura yuragio ni Ngai auria mbura ri igo ikiriruka ri he handu turakomeirio magongona maitu mothe ona kirira ta giki ona hindi ndakirire ha uguo ngiuria riu ri na tondu twina anake ingi muno na iritu ingi muno mahana uguo tuhana na matiremenya ri Ngai ndututeithie moke matherie bururi witu there uguo mwiritu ucio ena uhungi wa miti na muno iritu ya maregira
ruo rwa mwana rumenyagwo no nyina nima matiregira ati kia wega ni guthimira ukona ringi ni ona uria muno urakora egirite mwenjera nake urakora atuitwo nyina wa guka ona nyina wa guka wao uguo uyu ni nyina wa guka kuma haria wacoka acoka gucokia mucii wake haria wari tene ito ni githongomanire ni uru muno urerete mwana ukarera mwana ugathomithia akarikia thukuru arikia thukuru handu atuike kiguni hariwe agatuika kigio no guo wethire indo na thina na ikinya handu riu ciana ni ciagimarire ona ringi ni wathirio kirine protection ya indo ici gutire ciana ciaku ni gustahika irastahika na irastahika na njira iria tagiriire itondu ona aigua kwina rahera thio ni aratake mumbathe ni akunyita kaika wathigineire muno ukigura endie na ni watigite wauga mugunda ndukanendio no protection yagira ha yagira magongona-ini tugaga atiriri hangiaga magongona hatiri mugikuyu na niho agikuyu aroka agatiga kirumi kia bururi mugima wa gikuyu nduriri ici ingi igitiga ati taguranaga na mururiri rungi tondu magongona maitu nduriri ici ingi ciothe ni tuiganaine no magongona maitu timo mao no guo magongona maitu ni mariku ati nie ndi mugikuyu no hote kumeria mundu wa ruriri rungi na ndimuciare na mburi guku na tuike mugiku muiritu kana mundurume no nduriri iria ingi itiui no guo magongona maya hare matereirwo ni aguka ri na ngwetaga aguka tondu ndina uira ucio ithuĩ turacoka ri ithuĩ turegete twaregire kuonia ababa kirira na nikio urakora wathi kumwira undu ndarakuigua nima tondu we ocokete wi guka uria wa muciarite we niwe wamutereire haria baba tiwe utete kirira ngara naguo niwe wamutereire handu hariku haria wacoka ri ni ukugia mathire maingi no rakare tondu nirona nyumba yanyu ndirathi uria kwagiriire tari twirega gucemania na tujenzi tungi tunini muno twina miaka kibau kamwe gakinjira atiriri tugiciraga kinjira atiriri niona kiria kiratumaga ngwethe ri ni ndaguthire baba kanini yo eni na tite kanjira titene ni oro riu waguthire baba anyu ekete atia mokanirire na mami tondu aturage muriu mokanirira na mami ri na nie ne anumaga muno baba ngimwira waikia mami ringi ni ukuona ngimugutha na ngimurekia twarora ri kajenzi gaka niwe gatuitwo no ithe gatuitwo muru wa nyina na ithe uria mukuru muru wa nyina na ithe uria mukuru na ithe tiwe guka wa mucii muru wa nyina na ithe guka uria wa mucii wa guku kwao ri twenjera ni aturaga arumaga ithe no ndu cio oka guciarirwo haha mbere ni werehe na morania ki ithe kunyua ithe nake ni kunyua tukienjera ni tucoka mucii ni wega tugacoka mucii niguo tukamenya maundu wakiniwe wa ithe ni atwirire ati ritwa riri ria ithe riri riria guthwo ni uyu ni riugite mucii uyu gutikanagia mundu ukanyua njohi aingire tiri-ini uyu na ikaingire tiri-ini uyu ndakana thugume tiri-ini uyu muri nona haria bare yothe yumite mwana uyu acoka akuithio ki tondu wira hau no nginya urutwo mambe morage kirumi kia Ngai eri ni arumire maritwa nima mambe matherie maritwa mao matherie maritwa mao macoke mario eri ri mehererio kirumi gia kuhora muciari marikio guo ri methe gathenge marianire tondu bare wengi akwehererio haha thaici mwana uria kahiga kamwana gaka gagaciara kamutwe ithe ndakamugutha nikumuraga akamura irorete riu hakuragana ndukora mundu ni araguthire ithe ringi arakua kana aroraga nyina igakora mundu ni aroragire nyina akenjera nyendete gutinda ruriri-ini muno tondu na ndeto icio njigua tari swimming pool ngitubira ingi correct uhoro ucio ugakora mundu ni araguthire nyina na aramuraga kenjera na maita maingi makome ni brother yake aramuguthire mutuite muru wa nyina muru wa nyina uyu ritwa riri riake ritiri ya guku
ahikĩtwo nake na akĩhikwo nake nyina nĩ kũndũ kũngĩ ahikĩte agaciara rĩtwa rĩrĩ no ũguo ũguo rĩtwa rĩrĩ okaciara haha in fact ndegũbatie kũrĩciara na nĩkĩo rĩramũragire kũrĩa rĩtwa rĩu rĩarutĩtwo rĩ mbarĩ icio nĩ ciũraganaga nona mbarĩ icio nĩ citaga thakame so rĩu moka gũkũ inyuĩ kĩu muoire nĩ wagĩciara gũtirĩ ũĩ gũciara na ndiũĩ kuongithia to magongona mau tũraria ũhoro wamo nĩ magire kũrutwo harĩa mbere ma gũthondeka maũndũ maya tũrute nginya rĩtwa rĩrĩ na kũrĩa na ithe ndwakĩona resort iria cioka kũruta haha mbere na rĩu aroraga nyina tondũ nĩ kĩhinga ndari aroraga nyina nĩguo aya angĩ othe maciaranĩirwo nao rĩ gũtigwo kĩrumi ndakanaciarwo gũkũ nĩ oragire nyi ndona kwa gũciarwo no hakinyanĩra no hakinyanĩra na ngero ĩrĩa agera no ko horo ũcio eheretio harĩa mbere rĩ ona rĩtigĩbatie gũkorwo rĩgĩciarwo gũkũ to tiria gũkũ tiria gwacũwe na tiria kwa gukawe no ũguo ũthingu witũ tege tũrĩtwo nĩ kwaga magongona mau tondũ magongona nĩmo makoragwo me insurance ya mũgĩkũyũ tirĩrĩa ũragũra noguo rĩrĩa ũrarutĩra ciana ciaku magongona na nĩwe no nginya ũkorwo qualified kũrutĩra ciana magongona rĩrĩa ũrarutĩra ciana ciaku magongona nĩ mũrengetio ũkoragwo ũgĩcigĩrĩra ĩgũcihitha ta ũrĩa ngũkũhithaga tũcui twayo mathagu-inĩ ũracigĩrĩra atĩ gũtirĩ ndirũ ona ĩmwe igacemania nacio haha mbere na nĩ wambĩte kwenjera ukamenya atĩ nginya gĩtũmi niĩ njugaga gũtirĩ gĩkũi-inĩ gũtirĩ mũtino gũtirĩ kĩrĩa kĩngĩtũma atĩ ugage atĩ Ngai nĩ agũthũire atĩ wahikirie mũtumia ũkũhũraga kũ atĩ Ngai nĩ agũthũire wahikirio nĩ mũthuri ona nĩ arehaga atumia ũrĩrĩ-inĩ waku ũbatiĩ kwamba kũrora kana ũkiuma harĩa umĩte rĩ na umĩte na kĩrathimo kĩu ũrenda kũgĩra hau tondũ ndũĩ ũtatiga ndakora ũngĩtiga kĩrumi gĩa tĩri kwanyu rĩ haha mbere ũkoraga kĩrumi gĩa tĩri nema na nĩho ũkoraga wenderio rĩera ũgakora we wathũkũma na kĩyo na wagĩ indo woka haha mbere ũkenderio kĩ ũkenderio rĩera ũngĩkorwo kũrĩa ndũrĩ na kĩrathimo nĩũĩ gũtegetũra kĩhiko nĩ ũheagwo tũindo na hĩndĩ ĩyo rĩu wekwa cũtuĩtwo mũrũ wa nyũkwa mũrũ wa nyina na thoguo ũrĩa mũkũrũ ũrĩa warĩa mahoereirwo na ndahoire ũgoka ũkaheo tũindo tũnini ũkahikania wahikania rĩ ngomi gũtwaragĩrĩria ũkagũra gakari gakũrũ no ũguo ngari ĩyo rĩgũraragia nja mũtaro na yakũraria nja mũtaro na stress rĩ hau nĩho mũtumia agacomokera tondũ ndegwa ya magũrũ mana wanengerwo ngari ya magũrũ mana ĩrĩa ĩrĩgũtindagia na gũkũ bara nĩguo kĩhiko gĩaku gĩkĩ atĩa kĩehere tondũ niĩ nĩ nyendete kũmenya baba agire gũtwara wĩhwa nĩki na nĩ ngorete kwĩna mbũri gũkũ nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire gũtwara nona wenjera ningĩ nĩ ũgũthiĩ ũkore ũrĩa warĩ atwarĩrwo rĩtwa rĩu rĩarĩ irume rĩtikanaciarwo kũu na nona nĩ rĩaciarirwo haha nĩho baba agĩra nduma matiathire kũhoya rĩu ningĩ ndũigua kĩhiko nĩ family union ũkarikarika kũrĩa ũgathiĩ rĩu kũrĩa baba anyu ahoyaga irua wathiĩ kuo no nginya ningĩ ũmenye ũrĩa rĩtwa rĩrĩa rĩgũtherio na ũngĩona rĩrĩa rĩ irume ona rĩo rĩtiahoete irua rĩu ta njĩra mũcibi ũcio spiritual ndĩra iria ciũĩ guka ndaruire mama ndaruire thoguo ndaruire we nawe ndwaruire haha mbere ũngĩgĩa kĩrathimo kĩrĩkũ ĩroka ikuanĩte gũtirĩ kĩrathimo ũngĩgĩa tareke gũcokio o hanini he rĩrĩ he kĩndũ gĩgwĩtwo rĩtwa tondũ marĩtwa nĩ marathiĩ ũguo ũgakora marĩtwa maya nĩ marehire warĩ mwarĩ ũgakora rĩtwa rĩna ũyũ nĩ akua atahikanĩtie koguo ona ndanatiga rũciaro thutha nĩ ahuka haya ũyũ ũngĩ nake ukaigua kazini ũngĩ ĩtĩtwo rĩtwa rĩrĩ nake anyuire ona ndoĩ rĩonete ĩyo ugacoka ugakora nyingĩ mũndũ ũngĩ ta rĩu haha he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ nĩkĩo gĩatũma tehe cia marĩtwa ũyũ arauga atĩrĩrĩ good morning I'm married into a home or rather I'm married into a home where they only have sons and I've come to a place I come from a place where we are only girls, we are 3 girls.
all of us have 2 children each. Hatiri mudo usiarite mami, tutisiarite mami kana baba. We do not seem to like we are going to go kigia ciana ingi. Akoria kon ni atatu ni iretu atheri na kugo kwa hikete ni kwa na kiatheri. No ruwe concern yake nene ni riri. Kuria kwao kwenyina na ithe. O maciarite twana twiri. Kugo maciarite nyina na ithe wa kuria mahikete. Akoria is there something because marona tamataga ciara ithe na nyina na tamaritwa macio makahuka megwikate tobe tunyite atiriri riu turoigaga he mihirige toruragia ciana he mihirige toruragia ciana ni gikuyu giothe ciana itiururagio oithe no nginya cokio haria wari twabe tumenye uguo etwitikire na ithuothe no kwenjera turenjera ni tithwe kumenya tumenyete ni gucokia turacokia kirathimo kiria kiari gitu he handu kunjirite kairitu kau kenogo murikiru muno wa miti turarie gegwitwo kuian ucio ni uthamaki wao wa mucie oete he handu tureire piu tondu nduyugo ugo mundu aciaragwo naguo nema ndaciarwo no gori ndaciarwo na ugi kuma nda ya maitu uri utangendunya o to ri ati ni ndugamite haha kana njikarite haha thi ithenya-ini riau ria kirigi u ni mwiri wa ukua kirigi kirigi angiehera ri tungitigirwo mwiri nema ugo uyu ri ni kuri woruithia wa mbugu na woturi nema mau ne icio ne ndinge ithatu cia gikuyu cia kirathimo gia gikuyu uturi ukaigua kuanite na njira ndaihu muno tondu na hana turahuthira uturi ni tondu ni andu turatemenga kiria ni umuturaigirira hakiri-ini ungithie o mucio ri ni gwakoragwo na mwano wa muci cio ni guthamaki wa muci na nikio koraga ati mundu aguruka arerwo ni umwo ni ngoma ici citana kuma ri ni kuri mwiri wa gukuogo na niguo mwano uthiaga wakunurirwo go waku gutiri hindi mugathumburwo ni ugo no thamaki wa muci wikuo ndukaruma ciana ndugaciara ciana ururie no uguo te ha turekora ha thutha to ni ngorete kwina kirumi muci uyu kwina kirumi ciana ciihiti ururagio nema wanake-ini wa muthuri uria wari mwene guku ri ni aciarire kahina akiururia ni anyitirwo ni kirumi kada anyitirwo ni kirumi ni anyitirwo ni kirumi ya kururia cia na hindi o muthuri ucio niwe aciarite guka tuoka tukite uguo ri ritwa riri ni rigakinya handu na rikahuka tondu already ekirumi-ini gia kururia cia ritwa riri ni rigoka handu umenye tugithie riu turaimire 10 8 tutandatu tutano tutatu twiri riu nginya ni kuhura umwe ndona ni kuhuka turahuka no mwetha gatiritiri karia ke haria ri ugakora ni kirumi kiu kimwe kireka atia ciana icio ruririe niki tondu riria muthungu mweru aingirire ni amuonirie uria ekunyarara uthamaki wao na Ngai na no niguo agitagira muci ugakora muthuri ona ni atigite irumi nyingi muno na no wega kumenyaga ati ungikaigwa mundu ratiga kirumi tariu tha ici ri ng'ang'a kwa ngiuka tucokanirie nake ri kana ndume ni thingitengera kumwira no ukahe thenge turi ndire ingiamba kwenjera na mbere menye bare no imaku tondu ungikaigwa mundu ratiga kirumi kirumi-ini mundu wa kirathimo atiga kirathimo ti kwenda gwake ni ndume muingirite ya kirumi athia kirumanaga haya ukenjera ringi ugakora atiriri ritwa riri muiritu uria riahikitie ri wa mbere ri ari mukabi ona ari atahitwo ukabi-ini ndarutirwo magongona ona rimwe iria kumurutana kuria tumuingirie gikuingirio guku tumuingirie ona tiga ni urathi uroka ukite wega na thuri tukamatia ri te ni ukora aikorwo ithe wa gukaguo ahikitie mukabi uguo ni kuga mukabi ucio ndagurirwo no menye irathimo citu ciothe iruracio-ini niguo ndagurirwo ritwa riri ria muhikitie ri
rä kinya handu akorwo rä tigåkua nä njohi rä kua rä tahikanä tie tondå harä mbere må kabi ndagåri tå kagä a na å gä atä no tå rage rå racio ruothe rwarä rwa må kabi å rä a kana må ndå wa må hä rä ga å ngä tå rå rage ruothe twambä rä rie haha mbere haha rä guka å yå waciarä te guka rä guka na ithe ndakä hikanä tie gä kå yå-inä tå kambä rä ria irathimo handå harä kå tå goka tå kä te no nginya tå korwo tå gä ciria na hau nä ho mbara ä rokä ra atä å gakora rä twa rä rä riarumä irwo kora nä kä rumi kä andå rä rä kä arä nyiti kana nä rä o rä ahå thä kire gå cina mwano ä tondå kå ndå kå ingä nä å koraga mĩano nä gå cinwo yacinirwo kana nä rä o rä ahå thä kire gå te gä thaka kana nä rä o rä ahå thä kire kå ikia rå ä na nä ndä rakena må no hä ndä ä rä a å kå igua atä må ndå nä arakå ria kwao moragä ra Mombatha moragä ra moragä ra Mombatha na nä igua gå kä rwo atä andå nä magä raga majini na kå Mombatha no å ngä nyita majini rä majini na ithuä ti hinya å rä a å koragwo maä-inä hinya å cio å koragwo maä-inä å mire kå mä ano ä rä a yaikirio rå ä gå kå ä gä thererio rä nä yo mathiaga gwe nä magä ra ĩni na akaiganä ra kå u må no na ndå ngä må ruta kå u tondå thamaki wanyu gå tirä hä ndä må ngä weheria tå roigire no å korirwo å rathi nä å gacenjio mwana aciaragwo na mä eri ä rä ekwa aciaragwo na mä eri 9 å thii wa na mbere tå thiä na mbere naguo no magongona maitå no tå gacokia nä guo marä twa maya matige kå nyarire tondå no nginya må ingä re må ciä må menye rä twa rä rä nona ta rä u thaici kwaca he å ndå gokä te gagathongomana tondå nä wakä ona gukaga kå gå ra cåcå akå gå ra cåcå rä airä tu ake rä na nä guka rä ngä å gå koraga kå må gå ra tondå ahoete irua airä tu ake rä guka ti qualified kå rä indo ciao cia airä tu ake nä ma airä tu ake rä megå tå ciarä ra hau mathukanä re thakame na nyina mwanake å rä å ciarä two kana mama witå å rä å ciarä two agatuo ithe wa gukarä tondå nä å tarå gamä rä ire må riå wake na magongona rä akona atä a inyuä må raciarä rwo haha nä guo må gae må gå nda akaumå rå rå kia mwarä wa nyina na kå rä a bara uma gå kå na ciana ciaku ĩni akiuma rä ngä naniä na mwarä wa maitå erä kana atatå agatå rerera mburoti na hau nä ho njugage atä harä a aikio tiho ĩgũaga mama kamba akanyitwo nä cira wa kå ingata må ihwa ĩtwo må ihwa ndaimagwo rå nyeni twathiĩ twarererwo mburoti rä mwarä wa maitå rä akakä gä a må nyaka wa Ngai akahika agaciara kahä kå u nä guo aciara kahä kå u rä kahä karä a gå ciaraga kerä rä handå agete mama rä ä tondå kwä na mathå gå ta ma mama akandua niä na nona tå tuitwo må thuri na må tumia na ithe ndakä njiara anjiara rä gä kå inä tene må tumia nä etä kä rä tie kå riå kia må rå me akuä ra mbara-inä na ekå må riå kia na njä ra ya gå thambio nä må rå wa nyina å rä a må nä niä na ithe ndakä njå raga ngwaga kå gwa na nduthi atä a kana ona wakoraga nä aciarire kahä kå rä a no tondå ihu rä ake rä rä a kahä gake endaga gå tua må rå wa nyina rä rä tiänyitagä rä ra nda tondå abatiä gå tua mama å rä kå mama å rä a mama nake å gå kora mena maitå rä matuä må thuri na må tumia å guo rä maitå rä atuä two må ka wa mama å yå mama å yå rä ngara nawe nä o tagå rire må kana nä kä o maragianä ra na nä kä o yoaga kä hiko ndona rä u handå acoke harä a menye å gå rani å wagire gå kinyanä ra nä kä ona morire twaragia yorerire nä å kora nda å yå tu yatigarä te ä kamå tutha kwambia cucu må goka må kä te rä twa rä mwe rä tuthagwo nä mori må goka må kä te nginya anake må tirä na kä rathimo gä a gwä ka atä haya mwarä wa maitå å yå kå rä a hika rä ona nä gå gä kora rä u mama nä aronire indo nä igå ka na arahorohia mbara mwarä wa maitå atua kå rehe indo na ithe ndegå kä rehera baba tondå rä u nä we å gä korwo eithe no mama ti qualified kå rä a indo cia må irä tu å yå tondå aga gå korwo aragaå rä irwo rä two igå rå nä nyina he kå rä a nyina arahikä te akamå tua kå ndå kå rä kå no oka gå kå agä cenjio rä two agä two rä u nyina wa maitå mama makamå kä ra indo cia kairä tu ona matiririkanaga nyina nä abati koya kä rathimo kä agararu kä a nyina na kwendia må irä tu wene na nä indo ciene inoragia ngä mba ĩmwe endia må irä tu wene rä no nginya mandå ke nacio na no nginya kä hiko kä rä a gä thire tondå tå gå batiä gwä ka atä mwarä wa maitå atwä re karä kä hiko nä gä athirire atwä ra å guo rä angä korwo gwä kä ndå twareheirwo nä kå rä a hikä te kwa mbere tå
twacokia ri akure ciana ici ciake na orage maritwa ma kuria ciciarite niguo ithe wacio uingire kuri ithue waingira kuri ithue ri akehoe kirathimo atugo kihi kia mucii aheo wako uria turenda ni ndi mama mukuru haria ndirendagiria iritu aya nyumba-ini ya nyina wona haria cira wa maritwa urokira enduona haya nie na nie riu ndoka mami onake maitu ni anjenjia ritwa akenjita ithe na ndari na ritwa ria kuria ndaciaritwo ndoka guku ri mama tutingiguithania no thiru geko-ini ni ukuona tucira tu mama tutingiguithania ona gukimuhura muno tondu nie ndi guka wa muci uria maitu ahike na tondu aya ni athonia kwari u ni ciana cia kwaraia ndi guka na ndui muici akicumoragwo ihenya muno in fact ona ungigua koigwo mundu othe aumira na ndotono so ndire na utiganu na mundu raguthura muici ndina ritwa ria kuria ndaciaritwo tondu mama ni ciana cia kwarai araia na kira kiratuma ndi mutware ihenya uguo ri ni gukorwo ati kuria ndaciaritwo kwi mugambo muritu muno ciana itiururagio ona uguo ndoka guku no nginya nyarire itura na ni thayo takijiri atiriri muthuri uyu wina muiritu uyu rauga maciaritwo mariritu atatu kwao na kuria mahikite othe mundu mena ciana igire ni aramaka muno we matikahota guciara nyina na ithe koguo ritwa riu yahota ukanahuka kihiko gia ithe na nyina ri nona ungihikie mundu murumire ritwa ona yo koe murumire na ni tutaragiria wega muno tukauga atiriri muiritu aciarirwo kwi mathiko ria wetagwo wa kero gitune ahikagio ni mwanake waciarirwo kwi mathiko wa Runyaga wairingi na waithiurura ona ikorwo githumo kana Naikuru na kwanyu ni Meru no gwathiuruka na njira uguo munyitane uria ubatie gukorwo kihi uria wi waku uguo tutika blame ritwa rimwe hari muiritu uria ithe na nyina turore marieri kihiko giki ri niki kiratuma maritwa maya mahuke na ni njugaga wega tugatariria tukona ati taru kirumi kia mihiriga iri taguranaga aiko ni guka waugite tutikanagurane na muhiriga uyu na nikio gwako njohi ya njubio tene ni njohi ya njubio ni mukurania ciuri icio na mutherie aiko tutigurana na inyue watho wa Ngai ugite ndugatigithania andu eri mendai ciana ni ciendanire tubatie gwika atia tweherie migambo etige itigitwo niguo tuhote kugurana to riria watwara mwati na harika gathenge na gaturume warongoreria gutukanirio tuhi na tuire kwagu gutikaga tutoka no uguo haya maciaritwo mare airitu atatu na muiritu araciara ciana cia kuria mahikite nona matiretikirio guciarwo maithe makwa matiitikiritie guciarwo ti qualified guciarwo ni ciana ici na nikio maga nginya gatoka kangirugamirira muci uriku tondu kogwe gatoka no gakihika die ciana cia mbere iria iguciara watho wa ikuiga tigwiciara ithe na nyina no ni karaga no nginya hacokwo thutha na ni wega kumenya kwa socio uramoriria no ukore ritwa riake ni rio riatigire ria mageka uyu ni uramoriria umuria wa kiuria kwarahuragwo mundu umwe na mundu umwe kwarahurwo mucii ni ho ndirakwira ati ungiaga kiheo gia gucamba ndungithondeka mucii to kuri meguka ona tariu tha ici ndigua makiuria bwana ke obudidi arutite gukirira giki na turi ukirira-ini gitire njerwo na mwago ni acoke mucii oranie ciuria na no ekuona njira ya haria marahukira ona haria marahukira ri na ithito ukiheria meheria ri mucii wao na ithe ndwacoka uria wagiriire ithiritwa ri ithe na nyina na ithe ritigocoka to ni matu inge he gatirifu ngwira ndari boxer he gatirifu ingianyuire kamuratina twae kuhita gacohi njohi njuru twae kuhitania nawe turwe ndigua njiganire ona ni ndahoyaga Ngai wiki no ndakanyumia andu eria kurwana andu magusogothe tuo mahure ona ni ndacogothaga ala andu eria kurwana nao nema kuri mundu ukuigua ndarakenio ni uhoro uyu turaria wakirira no ni ucio ni thina waku tondu wariri hindi ria ndakoragwo na muturire to ucio nikio gikeno kia we ni uwi haria kwigira gugucoketie na ya giui ona ye mutumia nderaga hanga ndamwiraga no na ngwire ingikutariria rugano rwa kuria nyumite ri
na haturire wenda gikuyu wenda maundu maria me maitu wegira na ihenya na ndugaconoke tondu waconoka ni ugukua nema na ndui wakua ni wora na etika bangi ture njambite na ndure na thayo na mucie witu ture we murungire ati rucio ni ngaciarwo na ru rungijiarwo na ru rungijiarwo the same case na mutumia maretwa maitu matikahuka ati tondu ni ndiretigira kwirwo kana kwirwo ngade na gikundi kina maretwa maitu matikahuka ni gukorwo ati ni ndiramenya kwina amori rarandurwo ngatwara na niho ndireraga nginya amukiri wira to guthi gutwara ndigiri atwari ndigiriri ni magia kirathimo kinene muno ema na tariu rira tugaga uthoni ungiakiririe andu kibau wako wi gicajama kiu ni gicajama no na tha ici murakora mori niwe kometie mundu Kenyatta ya coguo mukanyitana muri aya onera toro weekdays mukamitengeria igatwarwo aria nao niwe mekwa mukira mariri ini ucio niguo uthoni uria wa ikuyu wa tene wa nyumba eno na nyumba eno ndiri na andu aingi na nikio rakora uria ni wonje uria kumwojetie ni weka atia ni wathira wonje wake ni wathira tugoka we uramukira ukauga maundu mau ni mahetukirwo ni mahinda na mahinda maria mahetukire yari twaro ringi Morino yari twaro Joshua Higa 1970 nema we urero amukire ucio aritwo 1980 mahinda mau ranjira ni mahetukire ni mariku na ndwari ku Joshua Kihika nema we uramukira ugia kirathimo gia gutura thi wa uture wa mukire o torona ni ndiragia kirathimo kiu ndiragira gitagiritwo ni guka uguo tukamenyaga ati gutiri mundu tari na benefit waregari itondu niraikora mundu ni arega nginya uihwa ni aiga ni magogona maudi kwenda no ko mwana ucio ugutwaraga uihwa wa ithe ni ndemia muigeire haria bara angitire itura igima nema waregari ikuyu gitiheaga hitikeri ni weheragio ukaigirira urio kuruta wira urio kuhota kuruta wira ucio wakwa mukira eni ani dayo no tuthiite wega ciuria nacio ni nyingi muno ndenda tugicokereria tukorwo tukiuria ciuria icio ndenda tuikirie no ni gutigana kiuria giki uthagumagie akorigatiriri kiuria susu ndari mugure mam otaguo my sister akiraciari kana akiracirio mama agicioya either wa mama brother ya nyina mama agicioya na akiuga hatire thina after a few months mama arakua akoria tiriri no kuhoteke nicio cigitumi kia mama gukua ndugacokie ni ndona uria wi tayari reke twikirie ni tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV katwikirie Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Talia Achieng, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia naisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye wanacheza, waendelee kucheza usikufe moyo. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Mutharaba niguo ruri ruria Jesu amurire na kwambwo ho iguru. Amwe ni mamuiguagira tha na makona ndabatie gukua.
noyo njĩra ĩrĩa Ngai acagũrĩte nĩgetha tũkahonokio. Mona ta egũtumbũka atakinyĩte rĩambĩro, Simon Mũkurene akĩmũteithia mũtharaba, na nĩkĩo o Jumaa tũrĩ gũtwaraga itithio 14 cia njĩra ya mũtharaba na gũcoka gũtiriha na igongona ikaru rĩa mitha. Koguo we tiga kũhana ta woka haha nĩguo ũndare. Menya atĩ niĩ no hote gwĩtuĩra matua makwa. Ũndũ ũrĩa niĩ ndũire njĩkĩte harĩ mĩaka ĩyo yothe 12. We rĩu ndũgecirie na ũke na ũngarũre meciria please. Itua rĩrĩ nduĩte rĩa kũhikĩra Shivam nĩ itua rĩega. Eterera Sanamu we Kaweri we mũrwaru no gũkorwo meciria maku ti mega. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twaingĩra harĩa rĩu ndĩrenda tũkorwo tũgĩcokia ciũria, tũgerie gũcokia nyingĩ o ũrĩa tũngĩhota tondũ nĩ nyingĩ ma. Ke twambe tũcokerie ũyũ arauga so we ndarĩ mũgũre, nyina onake ndarĩ mũgũre, nake sister yake akĩracĩrio. Akĩracĩrio rĩ, mama we akĩhanyũka kuoya indo, akiuga hatirĩ thĩna. Then aracoka arakua thutha wa mĩeri mĩnini. Ararwara thutha wa mĩeri mĩnini, ararwara na arakua. Akoria no kuoteke nĩkĩo gĩtũmi kĩa mama gũkua. Harĩa tũkugĩte atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thogora. Ona ndũngĩigua nĩ mama woire indo cia mwana wa mwarĩ wa nyina, nĩ kuga mwana ũyũ wa mwarĩ wa nyina ndarĩ mũhiku, nyina ti mũhiku, na no igua cũwe ti mũgũre. Cũwe atarĩ mũgũre rĩ, nĩ kuga nyina wa kairĩtu gaka rĩ nĩ ahikĩte, ndagũrirwo ona ekwao mũciĩ. Nĩkĩo mama atuĩke nĩ ekwamũkĩra indo cia kairĩtu gaka. Obvious hau hena kĩagararu, kĩagararu kĩho tondũ mama arĩ indo cia kairĩtu mbere ya nyina. Nema acoka no iguo na cũwe ti mũgũre. Mwana ũyũ kũrĩa maciarĩtwo rĩ, mama abatiĩ kwamba kũria nĩkũ, amenye ũrĩa megũkũrwo naku, makũrwo naku, matuithanio kũrĩa maciarĩtwo, na magĩtuithanio kũrĩa maciarĩtwo mamenye atĩrĩrĩ mambie kũgũra nyina wa mama ũyũ. Na ũngĩona mama agĩtindĩkĩrĩrio kũrĩa indo rĩ, no ũkore nĩwe waciarĩte mũthuri wa cũcũ ũrĩa ũtamũgũrire. Ũguo mama ũyũ nĩwe warĩ agũranĩre eguka, nĩwe warĩ agũranĩre mũriũ ũrĩa wahikĩtie cũcũ. Amũgũranĩra rĩ nĩguo kĩhiko kiuma kĩhiko. In other words, agũranĩre ithe. Ĩni ũngĩenjera wega rĩ, ũguo ũraiga atĩ kĩa cũcũ ndarĩ mũgũre, mami ndarĩ mũgũre, onawe haha mbere gũtirĩ kũgũrwo ũgũrĩtwo. Tondũ ona mau nĩ magambo maingĩrĩte mũciĩ. Kĩhiko gĩa cũcũ gĩbatiĩ gĩikare ũguo, kĩa maitũ gĩikare ũguo, nĩguo gĩakwa gĩikare ũguo. No gĩa cũcũ gĩikaire ũũ, gũkũ mbere tũroka tũhagũke, na hau hamenyererwo mũno. Tona nĩ ngĩaririe mũno ũhoro wa mama kũrĩa indo cia mũirĩtu wa mwarĩ wa nyina. No ũkore cũcũ basi arĩ mũgũre, ona maitũ nĩ ahoirwo kĩrathimo. Nĩma? No we mama rĩ, ũgatuĩka qualified kũrĩa indo cia mũirĩtu wa mwarĩ wa nyũkwa, ciana ici cia kũrwo kũrĩa ciaciarĩtwo. No tuĩrie kana nĩ mokĩte kuga ũrĩa mũirĩtu kwahika nĩ mokaga kũgĩra nguo. Aiguire ngiuga anake tũramera tũgũrĩre atumia tiga itherũ, tondũ nguo ici nĩcio irarehe ciagararu nyingĩ. Moka kũgĩra nguo rĩ, magatiga ciringi 500 na makarĩanĩra. Kwanza hau haingĩraga ũthoni mwega mũno tondũ nĩ mũhĩrĩga ũyũ na ũrĩa. Hongerekaga tu mũthuri ũmwe rĩngĩ ũkũrehete aya. 500 matigwo rĩ, na nyũngũ ĩno yarugwo haha ĩtuaga ũcio nĩ ũthoni nĩ ũthoni muma. Okorwo nĩ ũyũ nĩ gwathiĩte ũguo woe 500 mene ũcokie. Ũcoke ũmenye ũrĩa ũkũraga kĩ? Mũkũraga kĩhiko kĩu. Na ciana ikũrwo nako. Angĩkorwo kwĩ mĩgambo ya ciana kũrĩa itiũrũragio, mũrage. No cira mũnene nĩ ũthoni ũgĩkua. Twambe twenjere nĩkĩ gĩatũma kĩhiko kĩrĩa gĩthire.
tondu eko ni kiagararu kiki gia guku mucii gia tuma kiko kiria githire tubatie kwenjera kiagararu giki kiraima ku mucii ruirigo rwitu rwa maundu maitu ri ni harugiriire mwanya mwanya uraingira kiagararu tuke mwena uyu ungi ni hari muiritu ukoragwo ahikitwo nake ni tondu njirire mama muno wewe muthuri nawe uhikitie mutumia wina kana gaka iritu wina wira munene muno wa kuruta ungigakinya ni kuri indo ciao cia muiritu cia kairitu gaka tondu roigwo rero wambe ugure njinda wagura nyina ri hari ruracio rwa nyina ongerere mburiko kana mori iguru ni cia kuya kairitu karia na utaneka uguo ri wambe umenye kana gaciaritwo kundu uhoro wa mwana guciarwo kundu mugoka na ritwa guku ti hindi wambia aca ndunambia juzi ni tene wambe umenye kana nyina wa kairitu gaka ri ni kundu ahikite ku ahikite ri aimire niki tondu kiria kia murutire kuria aiko gitiathondekirwo na guo gwaku ndegũikara no uguo athie wambe mumenye kana aria ni maracitie tondu ni ukua mbere spiritualism iga uthitanga ni mukawe ni oraia ko ni marehete kanyamu gakiambe gacokio ni acia moire tondu ikukira kwira ndwagirirwo gukorwo ni ndi mugiro hari ni kwendia mukawa kwa riria urandwara uthoni ukanengera mburi na ndiri wa muhiriga witu ni mukawa kwa ndireka atia ndirakwenderia uguo ri ni urakora thuri acio ringi moire indo cia muiritu uyu ni mararega gucicokia ukauga atiriri ai karacitie mbia cigana ukaruta mbeca ciaku muhuko kama ne macokie ito we ina fatana muiritu uyu macokia we ni mwendaniria mukana uria uguo ni we warite ri inyu mwarite ri mucokie indo cie mwacokie indo ciene ri murage kihiko kiu na ko kwina maritwa maku na migambo yaku yothe murage niguo mwana we yuka guciarwo na thenge tondu no nginya ukamuciara na thenge guku no nginya ukamuciara guku gwaku umunyitithanie na kirathimo kia maithe manyu gia kuma kihumo gia tiri uyu kia njiarano ti ona nyina ngikamwita na nyungu guku ni ageka atia ni agoka njirega gukwira hindi ngi haha ni undu wa kwaga magongona uria mwana etagwo na nyungu ukaigua ati age githagatha gwacoka thaici ona tungitwo ati maitu enduramu thiini tingiuka to gutiri handu tura connect nake gutiri handu tura connect nake ndirutirwo magongona guku maitu timugure in fact ona urakora uithe wakwa uria munene muno wi kwa mama tondu ciana ituikaga cia muthuri wagura nyina so nawe ni nginya muthuri ucio wimenyerere tondu no uria indo cia kairitu gaka uhuringwo ni ngoma cia kuria gaciari tuike ni mwana we ni uraia urari indo ciene ikuringe tene tondu ndwetikirire kuruta magongona mariku maya makugura nyina wongerere mori umuciare na thenge no giko guo iko ni kwaracitio aria macoki indo iria tondu urakora inyue na inyue muhiriga murendie muiritu kuri arumeri ni muraringwo ni indo icio hindi twirega kuga ati andu mumore waringagwo wa githathi ri mukaringithio githathi githathi kia nina mucii mugima rikareire gire gioka na thenge ni githia wi wiki ikuringa thenge kiona micii ni rathira muno no thaici kuraringwo githathi na ukaringwo thenge tondu riria awa endirie muiritu kuri arumeri atunyitithia cira ucio ithuothe ona mutumia uria riu rucio ritwa riri baba ngigaciarwo kimwana giki ni gikaga kuhikania kana ugakora kirakua tene niki tondu nikianyitirwo ni mugiro wa gikuyu kwendia muiritu uria ciarite kuri arume igana kana gigatura gitari kiahikania tondu haria mbere ni aunire mugiro wa giku na mumenye atiriri niki kiingira muci ati muiritu ahika kuria ima ningi ni ahika guku ima tondu ni ukoragwo na ritwa rimwe ria iritu kora ritwa riri uria ciarite na kana kamwe nona akona fujo muno ndoka kwanyu agimati ciaraga mware njera mukamenya ni kugaruru ria tata ucio twitwa iritu aya he kundu ritwa riu ria ciaritwo kundu kungi makirigaru uguo araga ciana guku niki tondu aciara maritwa ma guku ri ti mako wao kuria ciaritwo nona hena kanyamu karagiria gie ciana araga ciana tondu araciara guku ri araciara meya ritwa riri na rio ri ni kuria cucu ahikite akamuciara kuu guku ukagutire ritwa tariu ciana ici ciguciarwo igituagwo tata uyu ri rucio ni ikaga kihiko na ciage ciana tondu ahika eguciara maritwa ma guku
na ritwa riake ria ndaritire rioragwo nona uguo agekirirwo kamuhingo kariku kamuhingo kau no nginya tumenyerere hau haya etuthie giki kingi please demutukanire arauga twageire kana na kena miaka 6 gatithiaga gatiaragia akauga na twethete kihonia na ni twagite twathie kwa mundu mugo uhoro wa indo citatwarirwo agugucia mathi makaheo uhoro wa indo citatwarirwo tukiuma kou tugithie kanitha tukirwo o uguo twiki atia mwana ahone tuteithie njitagwo ndungu mathi kwa gucaria uhoro mbugu-ine mathi mero indo citatwarirwo mauma hau mathi kanitha mero o uguo mathi kanitha-ine uria harora atiri no igua mwana ucio ndararia na ndarathi nema hugu hena kiria kiratuma aye guthie in fact ngwiraga we uguo tukwaragia horo wigio ugo wito wa guciarwo naguo ona guciara ni ugo ona guciara ni ugo wa Ngai ni mbugu iria tugaga citagwo rwaide oni ukaima kwenga kwe Ngai marore atiriri mwana uyu ri inywe mumuciarite ri ni arega kumwariria na ni arega guthie na ni mane murero kwina indo itatwarirwo mwambe murore riri ciagite gutwarwo niki ingimenya kwe kindu mucie gitatwarirwo before ndwarite tondu ngorete mburi na ng'ombe ikirithio gwitu no nginya nyambe menjere ciagite gutwarwo niki kwa ukorwo mwana uyu ritwa riri atuitwo ria rirumire kihiko nduwe nginya kuri andu ukoraga ni athugumitwo na athuri makamenyerera ta riu thaici ri irumi ingi turoraga ona ni urakora itire na njira irumi itari na njira no iguite gwitu ni kwari kirumi gia ati tutikanarie marutu agiriri no cio wathuire marutu ugu nicoco wiho ona ni twirega kura kirumi kiu tondu ni twakorire ni kiraibia ndunda agitiga kirumi kiu ri agitigite tondu ni oi marutu mariagwo ni andu aria mena thina ni muregete kurima ekiraga ati mutikana gutarei mukinye handu muriage maru no na ciugo icio cia mukui cia twikire kirumi nema tukamenyagirira muno tondu ni urakora ringi mwana ucio ma innocent very innocent innocent no ukore kweritwo ritwa riri ritikana ciarwo nema no wa muciara ri muthuri wa muciara ko mwana ucio atwitwo nyina kana ithe haria thutha ma connectete oro uguo nyina kana ithe marumanite ha mwambe murore atiriri indo icio cirero itatwarirwo ri ciagite gutwarwo niki toko mathoni mau meri ni maikaneirie mihwa kana mihirige eno iri ri ndekaga atia ndiaguranaga na kirumi kiu ni kinyitite muno mihirige eno iri ndiagurana ndiagurana ura atigite kirumi kiu ri ni uyu urahurwo ni indo icio itathire tondu nirona ati kiu ni ukora ni igite tutikanagurane na muhiriga muna acoka aciarwo thutha kirumi kiu no gakioragirwo aya no magi anduma yakwa gutwara indo iriku na nona nicio iragirio uyu athie na ikagiriarie endu na ne he ukona njira ndaihu muno mekugera before matwarite indo icio merio itatwarirwo mamenye ciagite gutwarwo niki to ikuo gitire mutino na wonje ucio ni ukwehera kuwa atware indo ni na ne kwaria kana ugu tukwaragia horo wa maritwa ri urakora ni koraga atiriri ni njita ukirige aciaritwo ni githinji nima haria bereri itoguo tukugaga mama ni aregire guciarwo uguo ri sister yakwa ri ndi yaciarire yaciara kinyitwo ni cira wa kurigithatha undu umwe na nyina au ne nguriganirwo ati cira wa mbere ni wa kurigithatha undu umwe nanyu ni wa furizi nyukwa haya ugoka ni generation ya gatatu ni ndaciarwo ri to ti ndabatie guciarwo ri ndaciara kahingu getau ndaciara kahiri kahiga kagaciarwo ndatuo ri Ngai agateithia gakura na gakahikania gaciara kahiri geguciara u
eguciara mama ore eguciara riu ritwa riri ria mbere muoka ha mwacokanĩrĩria marĩtwa maya mothe ri ugakora mwana uyu wa kana niwe wiciarite tondu riu ndaciarwo ni mwari wa maitu ndaciarwo ni mwari wa maitu ri ni ndigũgĩciara mama nima mama niwe ndabatie nduo mama ni nima no ndatuirwo uguo ni ngĩciara mama ri ni nie ndireciara Twanyita mbogo yo niwe cokia ni ngai-inĩ ni ndireciara tondu mwari wa maitu abati guciara mama niguo njoke njiarwo uguo ni andua ni ri ngĩciara rũciũ mama ni ngakorwo ngĩciara tondu angĩanduire mama ri ingĩgaciara angĩanduire mama ri niguo ingĩgaciara riu ritwa riri bati gukorwo ngĩta baba harĩa rũciaro rwa kana ũkoraga mwana ũcio ndararia tondu we ciari we nĩ ũraria hake ko ndangĩaria ũrakĩaria hake ndethiĩ tondu we nĩwe ũithenya akĩrĩ we ni we nĩ ũrathiĩ hake na nĩ ũraria hake ona hau hena mbara yarĩ haha ũhoro wa aciari gũtiga mĩgambo oguo rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ tu recklessly nĩ ũndũ wa marakara mũndũ ũcio nĩ marakara tu nĩ matũma mũndũ ũcio atuhũke kĩũndũ ndũkananjiare ndũkanandue we imagine kaũndũ tu gakinya mũndũ agaikara to nĩ amena njohi in totality ukaigua aria cia njohi tau no igua gũkũ gũtikanoke mũndũ mũrĩu wa rũruka rwakwa gathuguma gũkwe mũrĩu ndakanathugume tĩri-inĩ ũyũ wanyita maũndũ mangĩ irumi ingĩ funny no ithuĩ twĩ na nja tũrorete thĩiniĩ tũkona rĩu ũcio ciragia atĩa na no tũhũthie mũno rĩngĩ ũkaigua andũ mũciĩ makiuga baba rĩti ũguo nake mũrakaru mũno tũthekaga mũno nĩ ũrĩa atigire uga ta rĩu ta imagine ũgire atĩ tũtikanaige ngui no rĩu makariganwo atĩrĩrĩ kiugo kĩu auga angĩaga gũgĩcenjia akuo gĩtuĩkaga kĩrumi irumi iratigwo nĩ aciari o ũguo reckless kwanja kĩrumi kĩa ndũkanandue ndacemania na andũ aingĩ mũno marakwĩra niĩ baba atigĩte kana mami atigĩire uga ndakana mũtue nĩ niĩ waima indo icio naguo nawe ndũkananyitwo nĩ indo cia tĩri ndũkananyitwo nĩ indo cia thakame tũgwĩka atĩ tarĩria kamera-inĩ yaku warĩrie mũndũ ũgwĩtwo mũciari na kanua gake na rũrĩmĩ ũrĩa rũngĩka nyambe ndĩmacokie raini-inĩ ya gĩkũyũ atĩ guciara gũtiĩriragwo nĩma guciara gũtiĩriragwo na nĩ ciaraga naĩ ona mwene aikairie na guciara ũru ti kwenda kwa mwene na ngĩciara mwaki no nginya ĩcũne no igwe kũrĩa kĩrakwĩra guciara ti kũmĩa na guciara gũtiĩriragwo na nĩ ciaraga nayo na mwene akĩte atĩa aikairie ũngĩruma mwana ũmwe ũrumaga yake yothe tondu ni werira guciara rĩrĩa waruma mwana ũmwe ni werira gucia ũrumaga ciana ici ingĩ ciaku ciothe ndũkaire atĩ ũyũ nowe waruma peke yake na ũgakoraga atĩrĩrĩ kwaca kaũndũ kaingĩrĩte gĩkũyũ-inĩ igua mbia cikĩrwo ciũkire kũrehe ũthũ na rũmena mũndũ arandũrage nyina atĩ ona kũrĩ ũngĩ ũkarandũra mũka rĩrĩa betoro ndũĩ nĩkĩ we mũciari ũrarora mwanake ũrĩa kana mũirĩtu ũrĩa ũragũikia kanyamũ yo karora my sister nĩ ahikirio nĩ mũndũ wĩna indo na niĩ nderetwo rĩrĩ hanete ta ndereirwo mareru-inĩ barĩa beragwo mũtwarwo nĩ rũĩ gwatagĩrĩra mareru gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩrĩa arutwo mũciĩ rĩa kũngitĩra ũmenye mwarĩ wa maitũ rĩrĩa agũrwo nĩ kĩrathimo gĩake gĩa gũkũ kĩoyagwo na indo iria ciare yangĩgũrwo ũrĩa kwagĩrĩire niĩ rĩ baba ndarĩ aruta mbũri ona ĩmwe atĩ ciana arathĩnjia ũguo niĩ mũtũrĩre wakwa ũkoragwo hana atĩa ona nĩ niĩ ngũragĩrwo kanuthu na kareflector nĩ ndĩronagia ngari ici kũrĩa cigwĩka atĩa igũpakwo nĩma na ũrĩa ũrendio ndũkariganĩrwo nĩ mũka wakwa ciana ciake ndĩ na kĩrathimo kĩao to baba nĩ agire magongona ũgakoraga atĩ mũirĩtu ũyũ nĩwe ũrakonturũrũ maitũ nginya indo cia mũciĩ nĩ ũraiga ũrĩa ikũgaywo nginya mĩgũnda
Nĩ ũraigua ũrĩa gwĩka atĩa? Mũtumia ũyũ agũcanuka rĩ atigaga aruma mwana ũyũ. Ndukanandue. Nĩ wambui wakwa ũreririe ũguo, ndukanandue. Nĩ wanyita ũguo? Aramwĩra ũguo nĩkĩ tondũ mbeca already nĩ ciĩkĩte atĩa? Nĩ ithũkĩtie ũgongoni nĩ wagĩte. Kiugo gĩothe ũragweta, ũkamenyaga atĩ mũgambo oyagwo na ũngĩ. Na mũkui ũtuĩkaga kĩrumi. Ũtuĩkaga kĩrumi. Na nĩkĩ tũnyama, irumi ici nĩ itũnyamarĩtie mũno. Indu igona hena kanda njĩrĩga gũcemania nayo handũ tũkĩenjera kĩrĩra. Ehũrĩte ironda moko na magũrũ. Twenjera rĩ, akĩnjĩra niĩ rĩ, niĩ ndimenyaga mami anjũragia kĩ. Na nduĩtwo ithe. Tondũ nginya nĩ andigire kĩrumi atĩ ndikanarute wĩra. Na nĩkĩ mũrĩtei. Tondũ kũrĩa guothe aranga kũruta wĩra, no nginya agĩe ironda moko. Rĩu kĩu nĩ kĩrumi kĩ. Ndĩrona mũciari ũcio nĩ erira gũciara. Arabu tondũ erira gũciara, endo igua taru acio he handũ tũkwĩrĩtwo maraciara twana twĩrĩ. Rĩtwa rĩrĩa ĩko nĩ rĩeririre gũciara rĩ. Haha mbere mũrenda rĩciarwo nũ. Koguo Ngai aka make sure rĩtineka atĩa. Rĩtigũthiĩ na mbere tondũ rĩgũthiĩ na mbere na gũtiga irumi. Nona? Mũtumia mũgĩ kana mũthuri mũgĩ rĩ. Magoromokanĩra na mwana rĩ. Nĩ atuaga mata nahu akaiga na tikeru. Na tikirumi. In fact tondũ aciari me hinya, nona rĩrĩa kahĩ karathiĩ kũrua. Rĩrĩa kahĩ karathiĩ kũrua ithe aruta mbũri ya mwana rĩ. He njohi ĩho etaga nyina matihĩre mwana. Ĩtagwo ya kuohora ngoma cia tama. Ndakarue kiugo gĩothe manaikanĩria. Eta thaa ici nĩ atũmirwo nduka, ndanacokia stage. Ndakarue me kiugo manaikanĩria. Tondũ arua na ciugo cia nyina onyitĩtie ngoro ya nyina, kĩrumi kĩu nĩ gĩoka kũmũnyamaria thutha-inĩ. Ũguo rĩrĩa mũciari ũratigira mwana ũmwe kĩrumi tondũ rĩngĩ nĩ anyuaga kana nĩ ehirie kana nĩ ekaga atĩa, ũraruma ciana ici ciothe cia. Na ũgĩciruma ũguo rĩ, nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai gĩa kwĩrira gũciara. Ũguo na ĩkorwo nĩ kĩragwatha wega atĩ ciaraga nayo na mwene ikairie. Ũgĩkorwo mũndũ ũguo nĩ ũrona nĩ arahutia indo ciene rĩ. Ndũrore rĩtwa rĩu mũciarĩte kana nĩ mũkawe nĩ rĩiyĩte. Nĩma? Na tondũ thaa ici gũtirĩ na time ya kũiya mũkawe nĩ. Na ithe ndagũkĩiya indo iria citũra ciethetwo nĩ arĩa maregire kũmũkinyũkithia magongona-inĩ mau. Agĩkorwo mũndũ ũguo nĩ aranyua kana mwarĩ guo nĩ aranyua mũkarũa rĩ. Ndũrore rĩtwa rĩu ũmenye harĩa mũrorania. Na nĩkĩ gĩatũmire ũcagũrwo we nĩ ũgũciara rĩtwa rĩrĩa rĩtagagwathĩkĩra. Ũguo wathĩki umanĩte nawe nĩ wagĩte ona harĩa ume. Rũrĩra-inĩ rwaku kana nduka-inĩ cianyu rĩ, nĩho cira ũcio rĩ. Tondũ waruma mwana nĩ werira gũciara na ĩkũkĩra kwĩra gũciara ti kũmĩa. Nĩma? Waruma mwana nĩ werira gũciara mwĩkũwa ĩkũharĩrĩria atĩ nĩ ciaraga nawe ona mwene ikairie. Ĩta ũrĩa ngũkwĩraga. Niĩ ona ngenaga mũno nĩ rĩtwa rĩu naĩ. Nona naĩ. Tondũ ona rĩrĩa tũkwaria kĩrĩra rĩ, na nĩ tũmathaithaga mũno. Twauga ũru magatuohera. No nĩ mathĩna marĩa tũgereire. Nginya ngetĩkĩra gwĩtwo naĩ tuoe bũrũri witũ tũrute ũkombo-inĩ tondũ ũraiga atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ maitũ angĩmbera ndĩkwenjera kĩrĩra gĩkĩ rĩ, twathiĩ twaria nake rĩ, ngũkĩmbwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩciaraga nayo na mwene ikairie. Niĩ nĩ niĩ nawe wa gũkũ. Kũu nĩ kĩamenyaga maũndũ mau mothe ngĩgĩbanga ũguo. O tiga, nĩguo ndũgagĩe kanya gakwĩrira gũciara. Tondũ werira gũciara rĩu ningĩ nawe nĩ wenina, ũkũnina rĩtwa rĩaku na ũnine nyũmba yaku yothe. Tiga gũtiga irumi ũguo bwa. Ĩni. Thayũ. Mwanake wakwa ndiamũhoire irua. Ndatũragia mũka, anyuaga ndamenyaga nĩ atĩa. Akoria anyuaga ndemenyaga, sorry. Akoria no thiĩ ngamũhoera irua no ngĩmahĩtia kwĩ mamawe. Nĩkĩ ngũmũtwarĩra ndeithia niĩ ndirĩ mũhiku. Nĩ nyina ũramũrĩria. Ti mũhiku? Irua nĩ agakĩmũhoera ĩ. Amũhoere na ndegwa na njohi. Mbũri iria ithano tugaga nĩ ciohagwo nĩ ndegwa ĩmwe. No tũranie atĩrĩrĩ, njohi ĩno aranyua rĩ, mũhoyo wa irua nĩ arĩ qualified kũhoyo irua. Haya, toko aranyua njohi ya kũrĩa wamũciarĩte. Nĩma? Ndaigua ti mũhiku. Toko aranyua njohi ya kũrĩa wamũciarĩte. Angĩkorwo kũrĩa wamũciarĩte ciana itiũrũragio rĩ, agũkorwo ikĩirio njohi ĩno anyue nĩguo ndakanaciare mũndũ gũkũ. Tondũ kũrĩa nĩ etereirwo.
akamaciara ona wira ugithiraga ngomi cia kuria waciarĩtwo ikona wandĩkwo na ndũrateithia gũkũ ala wira ugathira ehe ni niguo nyitwo ni depression ũnyu ũkue ũkehererio kĩrathimo tondũ mwana no agwa ithe kũrĩa aciarĩtwo na nĩkĩo ũraigua atĩ gũtirĩ mwana ũtarĩ ithe ona akũrwo kũrĩa aciarĩtwo ũithe wake ũharũkaga mũthimo-inĩ wa mamawe tũtanamba gũthi kũmũhoera irua wambe ũmenye atĩrĩrĩ kũrĩa wamũciarĩte rĩ tokona nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa njohi nema gĩko anyue rĩu nĩkĩo kĩramũhũra na nĩ wega ngwete ũhoro wĩgiĩ kĩrumi kĩu kĩa njohi nĩ gĩtigagwo na njĩra nyingĩ ũkore kũrĩa rĩ ona rĩngĩ nĩ gũkũ kwa ũrakora rũracio nĩ rwarehwo na nĩ wega kuga atĩ rũracio rwa Mũgĩkũyũ rũtwaragwo ndathimi twaragwo njohi twaragwo ndathimi ĩrĩa yohaga igongo ti njohi ĩyo andũ meciragia ũgakoya gwaku ũkaiga atĩrĩrĩ gũkũ tũtiĩkaga atĩa gũkũ ndũkarehe njohi icio mũnyuaci na nĩ mũkiuga ũguo wĩna right tondũ nĩũrona ũrĩa ciĩkĩte anake aitũ no na niĩ ngĩrehe ngĩũka kũracia gwaku njigue nĩ warega njohi no nginya nyenjere ũramĩrega nĩki haya kĩrĩa kĩngĩtũma ũmĩrege nĩ gũkorwo rĩngĩ ndwatwarĩte kana ndĩatwarirwo nĩma he kũndũ ĩrarandũrwo haha mbere no ũmenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthĩnjire na mwarĩa mwacoka mwaracĩrio soda no nginya kũingĩre kĩrumi kĩa njohi mwena ũyũ na mwena ũrĩa gĩkũingĩra atĩa korwo nĩ ndathimie gũkĩte nĩ kũrĩ njama ya athuri ĩrĩa yendagia airĩtu na ĩrĩa ĩnyuaga njo nginya atumia arĩa akũrũ nyakĩnyua no soda cioka rĩ spiritualism tĩri-inĩ ũrauga hena kĩndũ mũraikũrũkiana no soda ikũnyuo nĩ andũ othe ikũnyuo nĩ cianda anake athuri atumia no ikũnyuo nĩ ciothe tĩri ũkamũthitanga atĩrĩrĩ aya nginya ũthoni ũyũ rĩ maraikũrũkirie ciana na athuri na andũ arĩa angĩ othe rĩ njohi iranyuirwo nĩ andũ haya gũkĩrĩ mwanake waciarĩtwo gũkũ kwanyu na nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa gũkũra ciana kwĩ mwanake waciarĩtwo gũkũ tarĩ wa mũirĩtu ũcio ũrona kwĩna kĩrumi kĩa njohi oka gũkũ kwanyu kwa mama we rĩ ona mũtinagia na chance nĩma ya gũkĩhoya rũtha rwa gũthiĩ kũrua arua rĩ kĩrumi kĩa mũciĩ ũrĩa no nginya kĩmũbuate harĩa rĩ anyue gũkoma na aranyua gũkoma nĩkĩ nĩguo ndagatambie rũciaro rũrũ gũkũ kwanyu nona gũkũ kwanyu na kũrĩa rĩ matirenda mũtheremithĩrio rũciaro nĩ mwanake o tondũ rĩngĩ kwĩ mũgambo ciana itiũrũragio na nĩ thayũ nĩ ũkoretwo ũkĩona maũndũ marĩa marathiĩ nĩ njũĩ no ũrakĩrora maũndũ marĩa marathiĩ ma gĩsiasa ni kaida tari kunene ni tuko tugithi kwina delegates convention umuthi ya ODM no kuririkania turenda kuririkania mwiroreri witu ati umuthi kwina delegates convention ya ODM iria irathie na mbere no tukwe matemo kidogo uria kurathie na mbere ntuko tugicuthia kuo uria guikarite andiki aito a mohoro othe maikarite Sheba korea ni ufungamano ni kuo maundu maragithie na mbere harĩa ufungamano house ni ukumĩona ĩno haha hakuhĩ na University of Nairobi na nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũgĩcarania na Wandia nĩ tũgũkorwo tũgĩcarania na mũndũ ũgwĩtwo Ikua nake Jamhuri Wandia nake egũkũ ufungamano koguo ni tuko tukiaria nao tuko tukigua uria kuhana no bica icio urona television-ini yaku gwa kahinda gaka kuu ni ufungamano house ni kuna delegates amwe mari o makicokaniria tu makigeria kumenya uria mekorwo makivanga uhoro muthenya wa umuthi kahinda katari kunene ni tukwaraniria na Wandia kuma mwena ucio koguo wona twacoka mwena ucio ndugakiurie ni atia ni uhoro wa ODM tugukorwo tugithie na mbere na gukirora no tugithie na mbere uyu nake haha alauga hi Mike mimi nilikuwa nimeolewa tukaachana 3 years lakini gukawa huko alimwambia asiwahi leta mwanamke mwingine huko the guka alipass hiyo ni laana inaweza affect watoto wangu ni areho guku ahika miaka iyo 3 na guka wa guku ahikite ri era mwanake na kioyu ndukanarehe mutumia ungi guku macoka matigana riu arori atiriri tondu ena ciana ri kirumi giki no kinyite
ciana ciake tondu riri na ni uthati ndokiuga ciana itiororagia ona abati kumenya atiri na athuri mamenye ugu tari mutumia toci wina ciana ithatu ungithie kumwinyitirira no ukue tene to no igwe na mugambo kuria ndagane ugukorwo spiritualism iraguthitanga ati ni mukawe ni uraiya kunge happen na nikyo igwe irumi ingi ni ciendaga kumenyererwo kunge happen muthuri wake ringi aingata muiritu uyu ri muiritu aimakuo na guka weigite ndakana rehe mundu ungi ri arehe mundu ungi nake ario ni kirumi kiu ri we ungithi kwinyitirira ciana ici ri ungikorwo wiha uguo ambe amenye atiriri ikonenda kuma kuu na ciana icio no nginya ambe orage kirumi na orage miario iyo ya guka wako megambo ya guka wako no guo arakindira ngaiga atiriri ciana cia kuitiururagio uyu kaigwa muthuri obuthu kauga ndukanarute ciana ici guku ti orauga niki undu kiramuingira kinyanirie report ya maithe mao ma muci uriku ma muci ucio uguo na ne wikora mutumia ringi ni mane gwathogomanire atuithania ciana ri ningi ciana ne haigacoka gwa ithe kana igathi gwetha maithe mau naku mwenjera mugakora kwi mugambo ciana cia kuona ni cieritwo ritwa ria gukuritikana tuithanio kana riururio nona abatie kwamba kuraga irumire cia mbere niguo mwana uyu atuithanio handu hatheru tondu atagacoka tondu mugagona mau makiri kuo gikuyu na ni hindirenda tukemenyerera muno na no nyende tucokerio njohi ya njurio tukoranagia ciuria tukamba kumenya we nawe wiguko kiuga mwiritu ndakana ime guku ri nyina wa murugu ri na atumia me mbere ya mwiritu uyu ri ukinyetio ugurani wa oha tondu riu nduido ku nita gutiga kirumi ati thimu ino ukanengera mwana wako no gutire kindu ni contributed thina wa thimu ino rahutia wanyita uratiga kirumi gia kindu na nikirona kihiko kiu gigithira tondu haha gatagate hena thina wa ugurani kihiko t-shirt uria twaragia kana kimubuto gya checked kiagia iko karuto gekira gutire acha ni family union na ni igongona inene muno ria gikuyu na nikyo igwire ndakwira ati ona guciara ni ugo ngai ni omenyaga no uroka mbugu ciaku gacita ruwa-ini ndigwa mutumia uria mbuguru agitonya kiambi ni rwaro uriku ruwa koragwo ambite gaito ruwa-ini oni ukaima kwi ngai na gutire mundu onagio ni nyina kana ithe uguo ni uge wa guciarwo naguo uri uge wa guciarwo naguo ri ciana ni ciaciarwo ithatu guku ni mwanake wakwa ona ringi ni ritwa riakwa ria ciara ciana ithatu aya nyina wa mwanake wakwa ri na cuweri maguritwo nginya niguo ngiena hinya wa gutiga kirumi to ni ukorwo na uria urorurio hau ni mwanake waku urorurio ni ciana iria na we ni wari uguranire mwanake waku niguo ritwa riria riaku ririkarumia kihiko to gutiga kirumi oro uguo tondu wamburite riu umenye nginya anake aya maciaritwo guku aingi ao ni ukorwo na haha mbere matire na ihiko icio na iritu aria meguku kuria mahikite no nginya macokio haha no ria ciumaga thoni uyu igathi ungi airetu anake aitu magicoka kwao na aria tuciaranirwo no makorwo magicoka guku ndikio igua ati ni Ndemethio ni igaga njamba ici mwarikia kuhita ciataragwo kirugo-ini igatarwo kurangira iritu na mahiu ndigwethahia na ndiguthukia muiritu ene to ni ndirenda my sister amenyererwo ekuria ri no nguo to kurora ati ndirarora mutumia niguo kairitu gaka njiarite karetwo njeri gatikana teco ni murume ona uria tuciaranirwo tondu indo iria irarehwo guku no ithuĩ tugukinengerwo ndarora mutumia wega my sister nake kuria ri aroragwo we ndamurora uru ndamubuthura nake my sister no nginya kwe thabari agicoka to gutire wa dada wa bongo ciuria ni nyingi no ni ndona mwena uria ungi nakuo maundu marathie na mbere ni wega nguririkani umuthi kwina ODM Delegates Conference iria igukorwo igithie na mbere already maundu ni manjiriirie rucini rwa umuthi mihango ni yanjiriirie o rucini tene wadia ekuria Ufungamano House ni tugukorwo tukiaraniria nake kaida atari kunene
ine nake mundu gwitwo Ikua nake alio standby nake tereire tukorwo tukiaraniria nake atwire uria kuragithie na mbere ni delegates conference ya ODM iria igukorwo ikianjiriirie mihango yo already ni yanjiriirie otoria urona bisaini icio urona hau televisioni-ini yaku ni mehariria maria marathie na mbere wa dia ekuria mwena wa ufungamano no ndenda kumenya nikuo ku urona kihingo kiigitwo rucini rwega wa dia ni drona ni urokire tene muno mwena ucio wa ufungamano house ni atia televisioni-ini itu turona thigari ici karite kihingo-ini ni atia kurathie na mbere tatwerethere rucini ruru. Mike Jenga ne ndirakwamukira na njira igwete kuma mwena wa ufungamano na guko ne kuria gugukiregereirwo gukorwo na musemanio uria nginya ibinda-ini riri no tukiregereire musemanio uyu wa Linda Mwananchi ukorwo ukiambiriria ndagika itekunene na koguo maundu maria marathie na mbere Mike ni wagikorwo kiona kana otoria urona thutha wakwa maobitha a borithi na makorwo makibinga kibingo giki ibinda-ini orere na ne thutha wa gikundi kia andu ethi kiria kiumururuka mwena wa Nairobi University mokite makiugaga we are peaceful na magikorwo magitekerio kuingira thiini wa ufungamano no riria makorwo makiingira no rio ibingo ici nacio ciagikorwo ikibingo na riu ibinda-ini riri maobitha a borithi matiretekeria mundu wothe gukorwo akiingira thiini wa ufungamano. Mike giki no gikundi kingi kirathie na mbere na kuingira andu ethi makiugaga we are peaceful na tutirenda tugirio kuingira turenda tuingire niguo tukorwo tukithie na mbere na musemanio witu wa Linda Mwananchi. Ririkana gikundi giki ni kiria gikoragwo gigitongorio ni Senator wa Nairobi Edwin Sifuna na Edwin Sifuna tutimonete uria tutoi kana thiini wa giikaro giki eguku thiini no ni turamenyithia ati ni kuri na atongoria marikite gukinya thiini wa musemanio uyu. Mundu ta James Orengo ni turamenyithio kana ni turaigua eguku thiini na koguo musemanio uyu utiambiriirie na kiria kirathie na mbere Mike na mwiroreri wa Inoro TV ni kithagathago gia kuingira thiini wa giikaro giki kia ufungamano. Ririkana mwena uyu wa ufungamano ni bado tungiuga na kithungu kundu secured tondu aba ni bakubi muno na thingira wa iregi na koguo maobitha a borithi ona makiga no magikorwo makirora ugitiri wa thingira wa iregi tukiingira Mike ni tusemanirie na ngari kana kwina ngari ibingite barabara kwina ni ndarikia kuona ngari ya borithi ya gwaita mai kana ya kumija mai ma mwithwa na koguo ni gukionania ati maobitha a borithi ni makibangite wega kungethanira na ngui o iria ingikorwo ikiumiria mwena wa ufungamano. Ririkana muthenya uyu ona musemanio uyu wa ufungamano ukira wa NDC kana musemanio wa atongoria Linda Mwananchi ukiregererwo kuthie na mbere mwena wa ufungamano kwina musemanio ungi ota uyu wa kiama kia ODM urathie na mbere mwena wa Jamhuri na koguo ukirora eno miena yeri eno ni ngayukanio ya kiama kia ODM na ni thutha wa kuona atongoria makigayukana na riu makirikia kugayukana ici ni cia meigiri giki ni kiama kimwe kina miabo ere thiini wa kiama giki kimwe na koguo Mike kiria kirathie na mbere ni kuona ugikiona maobitha a borithi meigite ugitiri thiini wa kibingo giki kia ufungamano niguo kugirireria ngui o yothe iria ingikorwo ikiumiria na ndathikiriria musemanio nita urenda kwambiriria guku thiini wa horo ya ufungamano koguo ibinda ritekunene ni tugukorwo tugikumenyithia maria marathie na mbere thiini wa horo ya ufungamano na kana ona undu tugietereire ni kuona kana andu aria marathie na mbere
na kuingira nimegukoro magitekirio kuthie na mbere na kuingira wa mbere kana wago kumenyithia ni ati ugiteri ni mugacirithie na njira nene muno makiria maobitha a borithi me rori na rori maikarite rori-ini amwe ao netwamona mena miti na no turakiona makithagathaga ginya ndogo ya guita maithori o uria tutakiuri muthia-ini wa thiku kiria gigukorwo gikithie na mbere koguo Mike no gukumenyithia na kumenyithia mwiroreri wa Inoro TV ati tukuthie na mbere na gukumenyithia maria mothe megukorwo makiumiria theine wa mwena wa ufungamano ndiraigua atongoria no kamero ndirakeigua gakithie na mbere na kwanirira ne ndona rori ya toguo mũbũri wako wa mbica mũndũ gwĩtwo Mbũgua arakuonia iyo ni rori ya borithi ya mai ma mwithwa koguo ni kuonania ati maobitha a borithi ni mebangite gukorwo making'ethanira na ngũĩ na ibinda-inĩ rĩrĩ njenga no ngũkũmenyithia atĩ maobitha a borithi arĩa tũkuonaga kĩbingo-inĩ gĩkĩ nĩ marĩkia kũingĩra thĩinĩ wa horo ĩrĩa ngũkũmenyithĩtie atĩ mũcemanio ũrathiĩ na mbere na ũguo maraingĩra mena mĩtĩ mena mĩcinga na koguo no gũgĩeterera kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩumĩria thutha-inĩ ũyũ Mike na mwiroreri wa Inoro TV Joki Mwaro studio ni ngatho nyingi muno wadia na no wega mugikare mwicemba na kamera wano waku uririkane kwigita tiguoya ni muandiki witu wa mohoro wadia anatuhe uria kuigikarite mwena uria wa ufungamano kuria mwahumwe wa ODM utongoretio ni mundu gwitwo Sifuna na mena delegates conference yao ririkana kwirio na delegates conference igi nyingi irathie na mbere mwena wa Jamhuri na kuo muandiki witu wa mohoro mundu gwitwo Ikua nake aikarite standby ni ukorwo agitwira ni ati akurathie na mbere na no tuguthi na mbere na ukuonia uria kuhana gwa kahinda gaka otoria wa dia akorwo agitwira borithi cia korwo cikiingira theinie wa ufungamano house utiramenya ni ati akuragithie na mbere no na mwena ucio uria kuhana na kuo kundu gwitwo Jamhuri grounds besides turakuonia kundu gwitwo ufungamano house uria kuhana na mono nginyingi tugakuonia Jamhuri grounds na kuo uria gugiikarite ni mirengo iri ya ODM umwe utongoretio ni Sifuna ucio ungi ugitongoretio ni party leader mundu gwitwo Oburu mwena uria ungi wa Jamhuri grounds ni tuguthi na mbere na gukwira uria gugiikarite ni mugayunuko wa kiama kia ODM mwena wa Jamhuri grounds ni tuko tukiaraniria na mwandiki wa mohoro mundu gwitwo Ikua ndiramenya ni ati akurathie ufungamano drone borithi ni o maingirite kou theinie ndieka ni kuruturura marenda kuruturura aria mekuo kana ni ati akuragithie na mbere ni ukuona ona no acio ngwĩciria ni kurutururwo mararuturwo reke tuthikiririe askari polisi hatuna shida na nyinyi tafadhali nyinyi ni Wakenya kama sisi nyinyi ni ndugu zetu hatuna shida na polisi tafadhali kama usiweza nataka kutuongelesha labda kuna salamu nataka kutupatia hakuna tu hakuna shida DJ maovu ya kitawala hatutasimama sisi DJ
sitasimama maovu yakitawala. Nasema hivi, enough is enough. Enough. I want to announce here the liberation of Kenya to create a new constitution. Ilianza hapa Ufungamano House. We are prepared to die for our country. How many people are ready to die for Kenya? Cannot show. And I want to tell the police, any action of assault on any one of us, we will follow you. We'll come for you. We will not leave you alone. And we will not just come for you. We'll come for those who sent you here. We are a peaceful people. This is the chama of Raila Amolo Odinga. Convene the Secretary General of ODM. Ninani? Sifuna yuko hapa ma yuko. Deputy Party Leader Ososi yuko hapa ma hayuko. Babu Owino yuko hapa ma hayuko. Kwa hivyo, if there is a day we are going to die for our country, it's today. We are telling the police, if there is a day we are going to die for our country, it's today. So don't try anything stupid. Usilete kumbaku. Tumechoka na ninyi. Kasongo ende masiende. Wangapi wasema Kasongo ende masiende. Na sisi ni one. Asante. Vijana wote. Tuketi sasa tutaendelea na mkutano wetu tafadhali. Correct. Why? Because you either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You will be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends. niguo kuhana kuria mwena wa ufungamano ni ndona mundu gwitwo Babu Owino ucio kwaragia ni James Orengo mundu gwitwo Sifuna Ekuo murengo ucio wothe mwahu ucio wa Sifuna naguo wikuria ufungamano no tuguthi na mbere na kumenya ni atia kurathie na mbere kou no reke twambe tucoke muno uyu nginyige wa Jamuhuri na kuo kuria murengo urio nginyige utongoretio ni munene wa kiama mundu gwitwo Oburu Odinga mari na mwandiki witu wa mohoro Ikua bacinake nikuo ari reke tuthikiririe Ikua ni drona gugithie na mbere ni drona kuyurite muno Jamuhuri na andu metayari muno mweno ucio ndiwe nakuo kuhana atia Harone kia Jamuhuri grounds kiria gikiri na guku mwena wa Ngong Road na ta uguo urakiona umuthi ni muthenya munene makiria gukirikia makia ODM agurikania umuthi ni gukiri na mucemanio wa NDC kanio National Delegates Conference iri guikorwo igitafanio muthenya wa umuthi guku kiharo-ini giki na mucemanio wa ODM guririkanie mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV iria muico wa tafanitio mutongoria wa kiama kia ODM Raila Amolo Odinga akiri mwe mwaka-ini wa 2021 na riu uyu ni gukorwo gitafanio ringi ona gutuika ugwangirire gukorwo gitafanio ya Dithemba ya mwaka uyu gikaro giki ni tukionete mogaruruku matiganite kuma riria mutongoria wa kiama giki Raila Odinga akihurukire arohuruka uhoro tukakiona gikigia na ngucanio gatagati ka atongoria ukia na ngucanio ya mundu ta mwandiki munene wa kiama giki Edwin Sifuna akieheria na igoti rigicoka oho kumukindira kuga ndakieheretio nginya riria gukagia na gikaro
muthenya wa muthi kiria gikiriho na kiria kiraririo makiria maugite ni maundu meri makiri mutaratara-ini wa umuthi. Wa mbere ni kwaririria na gukindira mamwe ma maria maririirie mwaka muthiru riria mari kuria mwena wa Mombatha makiuga umuthi niguo marakindira muikariri gite wa kiama giki uria ni Oburu Odinga. Na oho muthenya wa umuthi ni makiugite itanya ria uria keri ni gubanga mitaratara iria gukorwo igithie na mbere igitacukirio ya gutigirira ati ni maheana mwerekera wa githurano twerekeire kia mwaka wa 2027. Mau ni mamwe ma maria maingi twetereire gukindirwo kwa muikariri giti wa kiama giki niwe ugugitwo kana mutongoria wa kiama giki niwe Oburu Odinga. Ino ni miario rakikorirwo ikirekererio ni muikariri giti niwe ugwitwo Gladys kana governor Gladys Owanga. Kugo kwina magi maingi mekuyumiria na gitumi gitu gia kuhura cemba guku ni gutigirira ntu kumenyithia imwe kwa imwe maria megukorwo makihanika na makiria. Turirikane mucemanio ni ukiri na andu aingi aria mekuyumiritie na hau kabere turakionete mwaho wa Linda Mwananchi na gukiuga ni gukorwo gitabania giikaro kiaguo mwanya giikaro ota giki indi ni tukimenya maria megukorwo magithii na mbere no kiria giikaro kiria official kana kiria kiagirire ni kiria kiragithii na mbere muthenya wa muthi. Atongoria maigana ona ni makoretwo magikinya ni twakiona mutongoria ugwitwo seneta wa kure county ya Narok Leda Maolekina, ni twakiona mheshimiwa Aladwa, ni twakiona mheshimiwa Mobi Ngaru akiri guku nake akirikia ni arikitie gwikinyia na turi na delegates ake no ni marakiuga giikaro giki matanyite gukorwo na delegates aria makiri gikiri thatu mategukira ngiri thatu na gakiigwa inegere riria rikiri thutha wakwa ni undu wa ageni aria maragithie na mbere kuingira na no tuguthie na mbere na ukomenyithia aria mekuingira no taguo gikuririkania taguo ndakorwo ngitwira kuringana na chair kana muikariri giti wa kiama giki ureke twambe tukuonia mbica cia aria maraingira ari turakiona mutongoria ni agithie na mbere na gukinya kiama-ini kana mucemanio-ini uyu wa muthenya wa umuthi na riu ni tugukorwo tugicoka tuingire thiini na turumirire kiria giguthi na mbere. No ndakuririkania maundu ni meri maria maugite megukorwo makihanika gukindira miario iria maririirie mari kuria mwena wa Mombatha na gukindira Oburu Odinga ta mutongoria wa kiama giki na oho mitaratara iria marire ya githurano kia mwaka wa 2027. Njenga njitikiria gucokeria mwaro studio tukwamba gukinyia hau nigetha tuingire thiini riu tukorwo tukirumanirira nayo imwe kwa imwe na tukorwo tugiuka kuri we niguo kumenyithia mwiroreri wa Inoro TV kiria kirahanika. Ni ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Boshi. Ngatho nyingi muno Ikua wa Boshi ni tugukorwo tugicoka kuri we kaida gatari coho reke riu tuthie nyingi imwe kwa imwe nginya mwena wa ufungamano kuria nake mundu gwitwo Sifuna araria. Jo, na nataka tuweke discipline dakika moja ndugu yangu. Sawa? Wale wanagawa kofia tafadhali kaeni chini. Naona chairman wa ODM wamefika, wapatiwe nafasi hapo. Chairman Munoru kutoka Meru amefika. Naona chairman wa Narok ule alituhost juzi Kazaro ako hapa. Naona chairman wa Siaya wa ODM ako hapa. Na kuona pia asante. Thank you very much. 1 minute. Listen. Wanachama wa ODM, karibuni kwa mkutano wetu wa leo. Acha nijitambulishe kwanza. Kwa majina naitwa Dr. Ilyas Mohamed. Kuna time ya maandamano, wale watu ambao waliweza kuorganize the medical clinic at Jamia Mosque. I was part of the team. Asanteni sana. So leo niko na agenda mbili. Moja, vile SG anasema, SG amesema time ni kidogo. The first one is to thank all of you, and the second one is for you to know that healthcare in this country is headed down the drain. Hatuna afya. Wamama zetu bado wanazaa kwa floor. Kuna wengine wanakosa madawa. Hospitali zinaibiwa. Our president is focusing on Nairobi Hospital. Na Kenyatta National Hospital is on the floor. It's dying bed. So for me is to urge all of you, tuko kadi, take your vote,
Niko na mheshimiwa Omar pale, niguo kuragithie na mbere kuria ufungamano ni hindi nao mareka speeches yao maragithie na mbere matongoretio ni mundu gwitwo Sifuna maragithie na mbere na gukorwo magikiaria magikiuga mirugamo yao na mwerekera wao uria ugukorwo ukihana muthenya wa umuthi. Ririkana ni mirengo iri ya kiama kia ODM umwe uria utongoretio ni mundu gwitwo Edwin Sifuna na uria ungi aria urona kuria Jamhuri Grounds nao matongoretio ni munene wa kiama mwena wa Jamhuri Grounds. Jamhuri Grounds ni hindi gwisia nao maranjiririe ndaigua tari hindi maraina ni hindi maraina national anthem niguo makoma makianjia. Tereke tuthikiririe kuo. Ni kuo tukwenda ukorwo tukigua uria kurathie na mbere ucio umatongoretie ni munene wa kiama mundu gwitwo Oburu Odinga niwe nao magwikorwo makiheana mwerekera wa uria guko gugiikaritwo. Turia twigua twero ni ikua twira mena agenda igiri muthenya wa umuthi na imwe muno makiria ni guko magikindira maundu maria kiama gigukorwo gigikagwa kaida gaka. Koguo ni tukorwo tukigua mirengo eno yeri mirugamo yao uria egwikorwo ihana mwena wa ufungamano kuria matongoretio ni mundu gwitwo Sifuna nao ni hindi marakeria gukiheana maundu mao nao maria makigite na maundu mao maria magukorwo makienda gukorwo makiaririria muthenya wa umuthi. Uririkane igoti naryo nirakindire ati Sifuna nowe secretary general wa kiama kia ODM. Koguo ni horo ugukorwo ugithie na mbere ukiruturura muno maundu-ini maria marathie na mbere thiini wa siasa cia kiama kia ODM. Ndi kana mugambo no acoka kuria gwa Sifuna tukorwo tukigua uria arauga. Twenda kuigua kana mwena wa Sifuna no tukorwo tukimaigua. Haya, reke tuigire mwena uyu ungi tuigue na kuokoria Jamhuri ni hindi mahoya marahoyo. Reke tuthikiririe. Ya Rabbi Allah, wapatia nguvu na afya viongozi wetu wote wa chama. Ya Rabbi Allah, viongozi wetu wote wa ODM, naomba tushikamane pamoja kwa upendo na amani ili tupeleke chama yetu mbele, chama cha kimataifa. Ya Rabbi Allah, na kuregeshia shukrani leo siku ya Ijumaa na viongozi wote ambao kwamba mmehudhuria kutoka kaunti zote za dunia yote. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunaomba dua. Ya Rabbi, tushikamane kama chama yetu moja ya ODM na tupatane nguvu na tupatane heshima kwa kiongozi wote ambao kwamba wako hapa na lady mheshimiwa wetu Oburu Odinga. Tunakuombea nguvu na afya na baraka. Mwenyezi Mungu akupatie afya njema, na ukisema tukimaliza tukisema amin amin amin. Tunaomba kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu wetu uliye juu mbinguni, leo hii tunakurudishia shukrani kwa sababu ya kongamano hili. Mungu Baba Mwenyezi, tunaendelea kuombea roho ya mwanao Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa kinara wetu, na ukaona ni vyema umuite kwako. Mwena wa Jamhuri ni hindi na kuo mahoya marathie na mbere. Ke tuigue nake mundu gwitwo Sifuna na timu yake. Wananchi power! Sisi ndio na babu, kwa sababu mimi naitwa Modi kutoka huko Embakasi East, na tunasema hatutambui hiyo NDC ambayo wanasema kwamba iko huko Jamhuri. Na ya mwisho nasema kwamba Bwana SG Sifuna, tunakutambua, tuko na wewe, tuko
huko Gangari, na tunasema ya mwisho kwamba uitishe the original NDC. We want to elect Babu Owino kama party leader na Edwin Sifuna kama SD. Vijana power! Asante. Haya, naomba machairman wetu wa ODM waje kwa dakika moja wasalimie. Nimeona chairman wa Meru, karibu hapa juu tafadhali. Tunasema Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana. Na inawezekana. Leo ni leo. ODM. Hebu vijana tusiweke sauti. ODM. Mimi ndio mwenyekiti wa chama cha ODM Narok County. Jina langu ni Kaza Roho Torome. Nataka kusema ya kwamba na ninaomba SG wetu Edwin Sifuna, wacha tuseme wazi, hii chama ya ODM tulianza, niko mwanzilishi wa hii chama cha ODM. Naomba watu wengine ambao wanataka kuweka kwa mfuko chama cha ODM na ni chama kubwa, haiwezekani hata kidogo. Lingine, ile NDC mnapanga huko ni fake kabisa. Wapi mambo ya Youth League? Mumefanya election ya Youth League? Mumefanya election ya Women League? Mumefanya election ya Disability? Sasa itawezaje kuwa NDC ya ukweli? Hiyo ni fake. Nasema hatutaki hiyo NDC, haijafuata sheria ya chama. Lingine, nataka kusema ya kwamba wale wako huko wanatafuta viti. Tulifanya uchaguzi kutoka polling station, tukaenda ward, tukaenda constituency, tukaenda county. Kwa nini nyinyi mnaogopa uchaguzi huko national? Kwa nini mnaogopa? Tufanye uchaguzi ya ukweli. Wale ambao wanataka kufanya ukarabati yao, haiwezekani. ODM inasema Orange Democratic Movement. Wache kuwe na demokrasi. Ule mtu anataka pesa, enda kwa pesa, lakini demokrasi ya wananchi hapana finya. Tunasema hiyo haiwezekani. Vijana msilale, lale lale, vijana msilale. Bado mapambano, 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 bado mapambano. Asi nawachia nikisema hivi. Pale Nairobi nimetembea Tomboya Street, mahali vijana wanapiga rangi. Mambo yao yote yamebomolewa. Wanakalia mawe, wanakuambia ukae kwa mawe upigie rangi. Hiyo ndio broad base. Haiwezekani. Kwa hivyo nataka kusema tusimame gangari kwa ODM, na Maasai wanasema haiwezekani kama hakuna demokrasi. ODM. ODM. Mimi naitwa George Okanda, chairman wa Siaya. Mimi ninatambua ODM NDC ambayo imeitwa na SG wetu Sifuna, si ndio? Sifuna ndio bado SG. Ile NDC ingine hatutambui, ile ni ya uongo na kweli. Hatuwezi kuja na tunazuiliwa hapa nje kwa gate. Kuna chairman kama 10 wako nje wamezuiliwa na polisi. Tuko hapa karibu na chairman 20 na tuko hapa nje kwa gate. Sisi tunasema kwamba hatuwezi tukaungana na chama ile maadili yetu yake sio sawa na yetu. Sisi hatuwezi kubali chama chetu kiuziwe ule mtu Kasongo. Auziwe siuziwe. Auziwe chama. Sisi tuko na Sifuna, tuko na Orengo, tuko na Ososi na Babu. Ndio tunatambua viongozi wetu wa chama. Asanteni. People's power. People's power.
ODM tuko tayari. Majina yangu naitwa Jacob Munoru. Mimi ni chairman wa Meru County. Na Meru County sisi wote tuko Sifuna. Sisi wote ni Sifuna. Mahali ambapo deputy president wa nchi anatoka, watu wote wamesema sisi ndio Sifuna. Kwa hivyo mjue ya kwamba we are the people. Sisi ndio watu. Sisi ndio Sifuna. Sisi ndio tunasema. Sio watu wengine wanatusemea. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. ODM. Kuna kitu nitamwambia. Kuna semekana harusi tunayo hatuna. Sasa ni NDC tunayo ama hatuna? Hatuna. NDC tunayo ama hatuna? NDC tunayo ama hatuna? Haya, sasa nasema hivi, nani kama Sifuna? Hebu niwaulize jameni, president anapimwa na kilo ngapi? Hebu niwaulize, kati ya Ruto na Sifuna wakipimwa, nani yako mnono kuliko mwingine? Nani yako mrefu kuliko mwingine? Nani anaweza ongea mambo mazuri ya kusaidia wananchi kuliko mwingine? Basi nani kama Sifuna? Hatuna mwingine. Sifuna anatosha hata kiti ya Sifuni anatosha kwa kiti yoyote, si ndio? Kwa hivyo msitiziwe na Ruto. Ruto ni kitu kidogo, sababu hata kwa uzito wa mwezi nafikiri hata kama sijui hata hapa amwezi, si kweli? Kwa hivyo Sifuna mimi natoka kaunti ya Tharaka Nithi. Lakini wacha niwaambie Sifuna, kuna njamsi kidogo huko Tharaka Nithi, kidogo tu wameenda kwa ile mlengo mwingine, wako kule ati wanasema wako na mkutano. Wapi mkutano? Hakuna. Sasa Sifuna tunangojea tembea Tharaka Nithi aone kivumbi. Sifuna njoo hata kesho uone kivumbi. Nani kama Sifuna? Tuko pamoja. ODM. Asante kwa majina, naitwa Rafael Wanyama. Mimi natoka kaunti ya Bungoma, mwenyekiti wa chama cha ODM Kandui, mahali Sifuna anaboma. So nataka kuhakikisha kwamba Kandui mzima ni Sifuna na Sifuna ni Kandui, na tuko tayari kwenda pamoja na Sifuna mahali atatuelekeza. Atatuelekeza wapi? NDC ambayo imeitwa na SG wa chama cha ODM. Mkutano ambao uko upande Jamhuri ni mkutano wa watu wa jeuri. Asanteni kwa kunisikiza. Asante sana. Nimesema vijana tuende tulete wale chairman wengine ambao wamefungiwa pale nje. Mtawaona hapa wote. Haya. Waingie. Vile tuliingia ndio wanafaa kuingia. Sisi sio waoga bwana, si ndio? Sisi sio waoga. Asante sana DJ Spider. Wapi makofi ya Spider? DJ wa baba. Tukiuma kuria ufungamano ni gwenda tuigire kuria Jamhuri na kuo tuigue niki nao mahaririirie mwena wa murengo wa mundu gwitwo Oburu Odinga. Where the nights are gay and the sun shines gaily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship, but when I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is spinning around. I had to leave a little girl in Kingston town. Sounds of laughter. Hi, Asante DJ. Asante DJ. Asante DJ. Asante DJ. Thank you. Let's take our seats. Poleni sana. May the soul of our founding party leader continue to rest in peace. Now,
it is my pleasure and duty to invite on stage the Secretary General, Honorable Catherine Omanyo, to come and perform the most important part of this program. A big round of applause to Honorable Catherine Omanyo. Yanza uninde na njelele titi kalundo. Yanza uninde na njelele titi kalundo. Baida, baida, umwana inyanya, umwana mabele, umwana indumbu. Yanzo mundara mukata, mundara mufango. Thank you, DJ. Thank you, DJ. ODM. Muko tayari kweli? Nataka nisikie mpaka hata malaika mbinguni wasikie. ODM. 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 Tunataka power. Thank you for coming. We called Baba Joshua. I have seen Baba and remembered that even though he left us, he left the Joshua generation. And we have unfinished business to do. I am sure that everybody who is here is determined to complete the journey. Ebu nione tu wale wako tayari kungangana mpaka tumalize hii safari. Kwa ishara, kofia zote katika hewa. Asanteni sana. Lazima tumalize legacy ya baba liwe liwalo. I will read the agenda of today. We had a notice that I put across on 6th March this year. And I will start. Notice to convene the meeting of the Special Delegates Convention in accordance with Article 47, as read together with the Article 49 of the Orange Democratic Movement Party Constitution, and considering the obligations of the Office of the Secretary General as set out under Article 20, as read together with Article 21(1)(I) of the ODM Constitution, notice is hereby given to formally convene a meeting of the Special Delegates Convention on this Friday, 27th March 2026 at the ASK Dome, Jamhuri Showground, Nairobi City County. The agenda is as follows. 1, prayers. 2, notice to convene the meeting. 3, adoption of the agenda. 4, ratification of the National Governing Council resolutions on party leadership. 5, taking note of the National Executive Committee resolution on Article 87 of the party constitution. That is the end of the agendas of the today. I want to invite our chairperson, Honorable, the Governor of Homa Bay, Governor Gladys Nyasuna Wanga. Thank you very much, SG. ODM! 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 Asanteni sana kwa party leader wetu Dr. Oburu Oginga pamoja na viongozi wote wa chama
na delegates wetu kutoka nchi nzima. Muko salama? Chungwa mpo? Asante sana. Kabla tuendeleze ratiba, wacha tuhakikishe ya kwamba Kenya nzima iko hapa. Vile huwa tunasema ODM ndio chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo. Kutoka Vanga kule Kwale hadi Todonyang huko Turukana. Kutoka Tana River hadi Nyatike Wotorumo na Mageta Islands. Hiyo ni chama cha chungwa. Wacha tuone na tuwatambue delegates wetu kutoka Central Province. Tafadhali msimame. Delegates wa chama kutoka Central. Asante sana, nimemwona Mumbi na our branch chairman from across Central Kenya. Karibuni. Delegates wetu kutoka Rift Valley. Tafadhali msimame. Our delegates from Rift Valley, please rise and be recognized. Makofi kwao. Hao ni wanachungwa wa Rift Valley. Asante sana. Wacha tuone delegates wetu kutoka Pwani. Asanteni sana, asanteni sana. DJ ungekuwa chap chap, ungekuwa unatuwekea miziki kutoka huku. Thank you. Wacha tuone delegates wetu kutoka magharibi wa Kenya. Our delegates from Western. DJ. Ni Peter Roshilo tena. Na wana Kakamega. Magharibi oye! Julia, uko na Shovamba. Sasa tuone delegates wetu kutoka Eastern Kenya. Eastern, DJ twende kazi. Delegates wetu kutoka Makueni, Machakos, kutoka Kitui, DJ twende kazi. Haya. Na sasa tuone delegates wa chungwa kutoka Northeastern. Tafadhali tusimame. DJ twende kazi. Northeastern. DJ Northeastern. Wacha tuone delegates wetu. Asante DJ. Tuone delegates wetu kutoka Nyanza. Tafadhali DJ. Tuone delegates wetu ambao ndio wenyeji wetu kutoka hapa jiji la Nairobi. DJ. Asanteni sana wana Nairobi. Chungwa iko imara na tuko hapa. Niguo kurathie na mbere kuria Jamhuri Grounds kuria nake Gladys Wanga rathie na mbere na gukirugamia delegates akuma kodo na kodo makoro makigeithania rucini rwa umuthe. No turicoka nyingi tuthie mwena wa kodo gwitwo ufungamano kuria nake mwandikito wa mohoro mundu gwitwo Wadia ambikite kambi. Mwena wa Jamhuri mundu gwitwo Ikua wa Mboci nake niwe wambikite kambi kuu, niwe gukorwo gitwira uria thie na mbere. Nie na nie guku studio goro gutwara mwena uria ungi wa studio kuria nake mundu wakwa mundu gwitwo Gitonga nake etari muno gukorwo akinyitirira mwaro. Gitonga, karibu sana. Regio muno makiria Mike Jenga na ngatho cia mwanya muno makiria ni gutereba mathaa macio meri matafarira ya kimuri na ni haha niho ngukorwo ngioerera na umuthi
ni muthenya munene muno makiria kuri arumiriri a kiama kia ODM ni amu muthi nirio miaho yeri iria yatukanite thiini wa kiama giki ina igomano itiganite cia jumbe. Kigomano kia Linda Mwananchi kiria kiratongorio ni mwandiki munene Edwin Sifuna kiri mwena wa ufungamano, naguo mwena uria uratongorio ni mutongoria wa kiama kiwa Buru Oginga mari kuria mwena wa Jamhuri. Micemanio yothe ntwathie nambe na kumemerekia na njira ya imwe kwa imwe, na nie ndoka nigetha ngorwo ngigutereba ithai-ini riri na makiria mathaini maria meri ma kurumirira nigetha ukorwo wina mbica